twagotiana twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku na gutuhe mweri mweru wa guoko gwaku gutio na ritwa ria kuria mbarario iguru ria ngai ciothe gaturume ka uthingu na kio kigongona giki githeru twakiiga moko-ini maku wigocithi na witeithie ni tondu gutire ngai ungi tawe mwathani tugithi kwaraniria na ngoro cia andu aku Jehova makinyirie na uhorerie ngoro ciao na meciria mao na koguo gwaku kuonekana iguru ria mitorire yao na guoyega waku twane hamwe na ithuĩ nginya riria turirikia na ni tondu undu ucio ritwa ria kurikirwo na ritio na ni wega-ini waku ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru na ngai nikio twana twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much. Mwarori wa Farodhi wa Thayo TV na karibu sana haria hothe we uraturumirira wi Kenya undu na nja wa bururi itoka ciothe na tuturi tuothe turia turi thi ino mukire ngatho citu muno makiria ni guturumagirira o mahinda. We can't take it for granted. Thank you ni kuri we subscribe na Farodhi wa Thayo TV. Thank you ni kuri we mumemba ona we fan wa Farodhi wa Thayo TV. Thank you kuri partners yaitu othe aria mathiete haria YouTube hau handikitwo join maga click na magatuika member na magatuika partners. Thank you kuri partners yaitu othe ao mweri ngaitu marathime muno makiria na nitumuhoyagira muno makiria koguo we hotete kuingira na join ugatuika partner. May God bless you so much. We otwikite partner kugerera namba ya thimu iria heanaga ya partnership. May God bless you so much. na beo kuri mundu ungifatara gutuika partner ni 0712 80 90 89 0712 80 9089 ungihura na beo kana inbox ni gutariria uria mundu atuikaga partner wa Farodhi wa Thayo TV atugacokia ngatho kuri partners itu othe aria maturumagirira riu ningi tukirio hau jokia ngatho ni kurumirira tabarira citu ira twaina tabarira itata ria wendo na ndronire victims ni ingi muno makiria marahutirio ni topic iyo turaragiriria kiumia giokite Tuesday ndugakona tabarira iyo turikoragwo nayo every single Tuesday ugaturumirira kuria YouTube twina channel wengiretwo Kasheshe Mtaani ngwiciri ni ukuingira kuo nigetha umenyage nginya tabarira nyingi iria tukurehagira ku ni uri herahagirwo na matemo tabarira iria tukurehagira haha na camore ikoragwo naguo turingi nduhotaga kwirorera ciothe o kuona uri onaga thenema iria turi gwikagirira koguo ni wega uingire kuria YouTube nijo ni gwikirio link hau nigetha usubscribe Kasheshe Mtaani na uhote gukorwo ri part ya andu aria maturumagirira na njira ciothe twi TikTok, twi Instagram, twi Facebook na YouTube and of course Twitter. Koguo the no nyende wigire TikTok na Instagram na Twitter na Facebook auto follow nigetha ukorwo ukirumirira maundu maria mothe twikaga koguo no wigire kou auto follow na ku YouTube make sure wa subscribe na wirorere maundu maria mothe tugwikagira ku tuna timu nene muno makiria ya TikTok iria irarumirira nyingi yao ikuria mwana wa Gaf Ngoro tumaiturumira na jirani na muno makiria atukamashokeria ngatho nyingi ni ndakoro mari arataito Farodhi Studios no turahura bisha twina Mothers Offer kwina Mothers Day muthenya wa Sunday kugu ungenda mamu wanyu oke ahurwo bisha kihindi-ini giki gia Mothers Day nje pastor yakuririkanaga twina Mothers Day muthenya wa Sunday kugu kumagio muthi guthie nginya Sunday twina offer ya Mothers Day na kugu ungenda mamu wanyu oke ahurwo bisha twina offer very special kuri aciari aitu ndika mai mamu ni eguka ni abataire guka we abataire ni guka ukoro horocio koguo ungenda mamu wanyu ahurwo bisha hindi no ya Mothers Day kana mutumia wothe ungenda gutambura ta your mom hura na beno thaici kana wingira inbox 0718 4433 0718 4433 nyaba jeke gitangatho gitari kirihire kia kanitha wa Kingdom Seekers. Wow. Muthenya wa Sunday ni magakorwo na worship experience. Wow. Na mugeni guest artist ni Marcelina uria koineire wa ajabu na kuabudu na shukuru no gakorwo ari mugeni andu ngine moe Marcelina nyimbo ciake ciikuria YouTube ndigano igwa rwimbo wa ajabu
wa ajabu newe mugeni muini mfarume muthenya wa Sunday wa farume kanitha-inĩ wa King of Seekers gitengera muthenya wa Sunday kwambĩrĩria gĩthaa gĩa thaa 3 gũthiĩ ũguo kuma thaa 3 nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩringa koguo nĩ twakũnyita ũgeni na nĩnjũĩ pastor nĩ agakorwo live kũrĩa gwa Pastor Ngaruiya mwena wa YouTube. Subscribe nĩgetha ũkorwo ũrĩ party ya andũ arĩa magakorwo makĩrorera tabarĩra mũthenya wa Sunday whether wĩ Kenya kana wĩ nja wa bũrũri ũgakorwo ta wĩ gũkũ. That's true. Gĩtangatho kĩa mũico Daya Pwani title deeds ciĩ tayari. Wow. Nĩ ciumĩte na koguo no ũgĩe na ona hatarĩ he madam gũka gũkũ haya ndina mũgeni ũroka gũkũ kĩndũ thaa 6 no thaa 9 etagwo Mary Derito na harĩ o mũndũ agũkuĩra title yake ya Daya Pwani onake nĩ egũkua yake na koguo no ũtũmane wabici harĩa Mountain Mall kana ũhũrĩre thimũ nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ũkuoya title yaku kũrĩa kwa Maryland Realtors Limited. Koguo na maciaro mangĩ maingĩ megiĩ Daya Pwani nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra riba tũhe mũgeni wĩgĩirwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ egũka baadaye no gagũririkane twĩna project tũrahingũrire matu na nĩnjũ nĩ gũkana details icio na ingĩ nyingĩ cia project iretwo Miami Gardens. Miami ndio ĩkũ kũrĩa America. Okay. Rĩu ti Miami, Miami. Miami Gardens matu project thaka mũno radio 250k cash installment 280,000 deposit ni 50 no maciona mangĩ maingĩ hũrĩra 0798008008 uka inbox gwĩkĩria mafu no nĩ tũgũkĩrarify wega Mr. Mainoka tondũ nĩ ũkorwo arĩ mũgeni witũ kaira atarĩ kũraya. Ũhoro wĩgiĩ Konza nĩ ũrathirire Konza nĩ tũraninire koguo we ũrendaga Konza pole sana nĩ rathirire ũguo yes nĩ rathirire. Wow. Karibu sana pastor. Bwana asifiwe sana. We have missed you so much. Amen. Niyo kule urabite kwĩhitha. Wabite gũthiĩ kwetha mwathani ona ũngĩigua mĩmero rĩ. Ndĩrĩ sawa. Wow. Na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na arĩa makoretwo makĩbuata tondũ nĩndakĩigua matangathĩra thĩinĩ wa YouTube na ngũcokeria ngatho nĩ kũhingũra maũndũ mangĩ ũguo mũndũ no athiĩ hau ũgwĩta gũ subscribe thĩinĩ wa Pastor Dr. Ngaruiya na Ngai witũ nĩ akũmũrathima nĩgetha tũkanyitanĩra na hamwe na inyuĩ na hĩndĩ twakiuma mĩtambo-inĩ ya barũthi tũkathi kũu kũngĩ. Jesu witũ nĩ amwendete na inyuĩ nĩ tũmwendete mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu na toguo amũririkania mũthenya wa Sunday tũramĩta Impartation and Healing Worship Sunday. Nĩ kũrĩ ũhonio ũkaga na gũthathaia Ngai. To Biblia yugaga Ngai nĩ acukaga thĩinĩ wa goci wa andũ ake. Koguo no ngaribisha ndĩona feithia kũrĩa Athi River othe ona kuma kona ciothe na makĩria mothe Ngai nĩ agakorwo mũgeni wa gĩtĩo na ngoro yaku na njũ Ngai nĩ akamĩcerera. Koguo join us. No gakinya tene tondũ Ngai ekũ tene. Ngai ekũ mbere itũ. Gakinya tene tugakorwo nĩ ihinda rĩega rĩa gũthathaia Ngai na wone he kĩndũ ngũbundithagia andũ ũtukũ ũhoro wa the power of worship kana ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũthathaia Ngai. Gũthathaia Ngai tu kũgucia rwĩmbo. Nĩ ndagũkoria thĩinĩ wa Kĩgoco FM ndio warehaga kĩndũ gĩtagwo worship kana gũthathaia Ngai na Ngai nĩ acukaga nginya ũkaigua wega wa Ngai na nĩkĩo Biblia yugaga Ngai acukaga thĩinĩ wa wega-inĩ kana thĩinĩ wa ũgoci wa andũ ake na koguo nĩ kũrĩ tofauti na kũgucia rwĩmbo na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo country music na andũ maugaga no worship na nĩ cia gũthuthĩra ngoro yaku koguo ti Ngai ũrambararia rwĩmbo ngĩina ũkorwo nĩ ngoro yaku ũrambararia matharu ona kwĩ rwĩmbo kũigua tarĩ rwa worship na rũgũthuthĩre mũno ona ũrĩre ta rũngĩwendete mũno andũ aina na harĩa SDA garden no gati nĩ rwa mũrata witũ nawe by the way that man nĩ ari gwitũ kanitha-inĩ na Ngai amũrathime aina atĩ nĩ ũnjoyaga rĩu nĩ rwa gũthuthĩra ngoro rĩu nĩ rwa gũthuthĩra ngoro nĩgetha ngoro yambe ehere ruo-inĩ ĩingĩre wega-inĩ no rĩu kwĩ kũrĩa gwa kũingĩra holies of holies kũingĩra hatheru nake Ngai agacuka koguo na mũtigagĩrwo moko wĩrĩkagĩrĩria mbere ya Ngai mĩrimũ cancer diabetes arthritis tondũ Ngai nĩwe mũheire tiga nĩ gũtindĩkwo kagwa na warega ũkahũrwo rũhĩ na kĩgokora nĩgetha ũgwe hau thĩ ũkurume uge power nĩ yacuka na nĩkĩonaga hunjia angĩ kũrĩ maina tũrĩmbo tũu twa gũthuthĩra ngoro nĩgetha andũ meciri nĩ Ngai no Ngai dauma ho nĩ hekima ĩrĩa kũra he mwandamu warĩ gwitũ kanitha-inĩ aumĩte gũkũ kwanyu Nairobi ya Association no mĩthĩ tũgĩikara mĩgũnda-inĩ oka kũrĩa gwitũ gĩcagirĩ nĩ ainire rwĩmbo na tũkĩrũina mũno na baba ũrĩa ũngĩ wonire nĩ twathire kũmũcera nawe ũtukũ ainaga give me another chance baby come back rĩu akiuga give me another chance wakora twĩna baba tukiuga hallelujah tondũ tũtiũĩ gĩthũngũ okay hĩndĩ ĩyo nĩ kwaga kũ understand na nĩ twagĩthomete no worship nĩ kũgucia Ngai agacuka igũrũ rĩa andũ ake Ngai witũ amũkĩre ũgoci ndikĩhunjirie
Riu ri ndona riu makiurio muthikariri kurari na thiguku na mathiko still ma our former president marahutia schedule itu koguo kono muririkano ya Friday tutiari nona marorio muthikariri no ni marameathikire show Friday na no marora gitwe gigwika show Friday niki ungiturio cio ni Regina David no uragia turia Regina David yoragia turia tutaratwarana na mahinda majoririe mware kure Pastor Friday niki ndamurihio muthio moria umuthikariri ungituria tathiorore ujeka ati Regina David na Ngaruiya na Freshia na ndemere kwina thabari ya Malindi mwari 25 baba itweho baba Pastor Ngaruiya ho na baba Mr. Maineho a site visit ya da ya pwani ni ya mwari 25 mwari wa May ndona mundu woria site visit yeho 25th May kana 25th mwari uyu na mundu submit details cio ria kwenda thi by tariki 18 mwari uyu yes amen andu mekugate ikoretwo kiri kihingo gike na ruo kuri miturire ya andu aingi na kiha kia andu aingi na miturire ya andu aingi igatumumanirwo na makaremwo ni gukinya haria magirire gukinya ni tondu wa koria andu mekugate thiini wa muturire wao urenda gukinyukia ikinya no karigwo atiriri gatakati ka andu na Ngai no gusavu ukaremwo na kire gikaga ri influence ya mundu ri ni powerful niko andu ni moithia andu gukira Ngai taru ungirora andu othe ri magigwa farodhi ni arathi kundu gwetagwo Macedonia kana gwetagwo Macedonia kanitha wa Macedonia na Ngai amera matiguthie kaba mathie tondu farodhi akugate thiini wa maundu-ini mothe na andu ni matigire gutungata Ngai magitungatira andu na ni ndinoka hane tondu wa undu ungi wothe no ningienda kuhingura ngoro cia andu na meciri ma andu tondu ni tweherire face-ini ya Ngai tondu tuthiaga ona gukire andu mathia mothe macio ri kwi mundu wagirire gukorwo haria Ngai agirire Ngai endaga akorwo no ruke hakinene atiriri na ruo ruria enaruo andu mekuga atia manyona hau ngiruta message ya Ngai ri andu mekuga atia ngikinyukia makinya maria ndenda gukinyukia ri kana matua maria ndenda gutua ri andu mekuga atia andu matiroraga uria Ngai akuga Ngai no akwira parodhi umuthi atiriri ndenda kuma umuthi na ngwenda turore kiugo giki Ngai ararahura andu metagwo mundu gwitwo Ezekiel Ezekiel ndio arigire Ngai amwirire aruge irio ciake na maimandu rejo mutirenda tondu mathaa maraji no Ngai yeri Ezekiel atiri uruge irio ciaku na maimandu no ciakiririe wega ucoke ucige ibuthe ucoke ucige na giko undu uko ndenda thauti ya Ngai angiugire andu makuga ati ngiruga irio na maimandu kana andu mekuga atia manyo na ngire irio buthu no mundu wa Ngai kiria kirire ni kuigwa ria Ngai areka undu wakeri uria Ngai eri Ezekiel atiriri ne nguraga mutumia waku na ndukarire na ndugaikare na kiha na ndugaikare na maithori unjire parodhi mu ati Ngai ajira Pastor Ngaruiya ni nguraga wa Ngaruiya umuthi na ndarikia kumuraga ndukarire ndukonani yoru no chere ku itura ria nyuta mundu urite pizza nitawakenera gikuo kia mutumia waku Ngai enda kuoni cecira iri atiriri na Ngai akimera ndenda kubundithia andu nawe uhoro wa gutua matua hatari kurora undu andu mekuga tondu bondage iria tuturitie no kombo-ini kwanja on tinie mother ngiya gocio bwana kwesiwa sana ya kuregia atiriri uke mundu uraririo nginya taru gukire mushirika we gwito kanitha-ini ona mutungatiri reke Pastor Paul hau he Pastor Kuria he Pastor Charles he Azakayo haria hunjia riothe na ria twamura matuike thiini wa mission team andu 15 gukire ndu Ngai amera thio hingure kanitha matu makauga andu makuga ati ndathi kuhingura kanitha so magaikara thiini wa wiri-ini ya andu makoranwo na Ngai maikara thiini wa wiri-ini ya andu ri kiria moragwo nikio kia mbere ni thauti ya Ngai na nikio ona ndagika ino gutire kanitha kana mundu kana munjia kana muini uthiaga na Ngai ri othe mathiaga na thauti ya andu na thauti ya andu ni kuria atiriri andu makuga ati ndoya ikinya riri andu mekuga ati ndoya makinya maya ri andu mekuga ati thiini wa muturire wao hekarugano itangenda koyano haha kayanagwo na athika kamuthurete ithe wa Maina tondu mundu ucio akinyira andu akiuga atiri ndarekio ndu uyu ri no ngukua no ndu ikinya riria ngukinya ri andu ni makunjarira akirwo atwe matua magukua kana kwarirwo ni aja kanitha
reke ngwire angikoe kundu ngoma ikarire na ngoma ahingurire metao chief justice metao chief justice kana metao what metao deputy Jesus there in the church na kiu nikio kingiriria andu ingi ngoro na kanitha ni ciatigire gutuika kanitha wa Kristo uretuika kanitha wa Parothi and Sons Advocate and I have no problem with that na nikio koraga gwe kanitha kwe ngai wa kanitha wa Pastor Ngaruiya kwena kanitha wa ngai wa Kingdom Seekers kuna nginya andu ni mokaga ati matingithie njira-ini cia ngai maguthikiriria mundu ire ndariria mwana wa ithe witũ mwe wi gaf hindi ngai araheire message ino ri muthenya wa ira na twarĩ na Pastor Paul na twarĩ na Pastor twarĩ na Zakayo turathia kuhoera mwana wa ithe witũ na nĩ njĩra atuthikiriria na nĩ twamugeithia harĩa Kiserian twarĩ kuhoera nyũmba yake tunahunjia ũcio ndĩramera atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe andũ magĩrĩire kũrora thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao andũ nĩ magire kĩndũ gĩtagwo discerning spirit makifuata the will of people nigetha makenia andu na ugo niguo Jesu arekire Jesu arakenirie andu maramuraga na wakuo muthiri turu pasa kawi angekuo muthi ongira ahunjia ndena uria mangiroga sande na mabikuraria no kuhunjia kwa service arigeta kiratu kiragira broko guku kana tugaturane kana twikete riri kuma muthi tugayane gukiria hunjia moragia ndakwira Parothi ingekuo muthi kanitha witu gweshi yogi horo reta rwaihura na kiria gigutuma ngwe ni kuga atiriri andu mekuga ati na ni ndenda turore ciugo cigana ona ngai akira mundu ndenda turore thiini wa ibuku ria gututhomera kiugo giki watuthomera kiugo giki na njui ni gikuhutia ngoro cia andu aingi na ni gikugarura ona miturire ya andu aingi thiini wa ritwa ria Jesu na ni njui ngai ni akugarura meciria ma andu ake na twarane hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu ndenda turore thiini wa ibuku ria Hosea in the book of Hosea na chapter number wadatabe turore chapter 4 from verse 6 chapter 4 from verse 6 thomere Hosea chapter 4 from verse 6 rega atiriri andu akwa maninagwo ni undu wa kwaga umenyo tondu ni muregete umenyo ona ni ndimuregete mutuike athinjiri ngai akwa kiu nikio kigiritie andu matuike athinjiri ngai tondu andu akwa moraga ni undu wa gwika ati kwaga umenyo tondu andu kiria mareka mararora atiriri andu mekuga ati na ndio ngai arenda make that decision na ndenda tuthome na weriri Mwathani ngai akumia tatuthomera Hosea imwe kurutia mwari wa imwe Hosea 1:1 Hosea 1:1 rega atiriri ino niyo ndumiriri ya Jehova iria yakinyereire Hosea ndenda tombe yatwira ni ndumiriri ya Hosea kana ya Jehova ni ndumiriri ya Pastor Ngaruiya kana ya Jehova gituthie na mbere iria yakinyereire Hosea muru wa Beri hindi ya wathani wa Uzia na wa Jothamu na wa Ahazu na wa Hezekia athamaki ya Juda na hindi ya wathani wa Jeroboamu muru wa Joashu muthamaki wa Israeli riria Jehova ambiriirie kwaria na kanua ka Hosea Jehova amwirire atiriri Jehova ambiriirie kwaria na kanua ka Hosea hindi kwaria kwi hindi ataragira kanua ka Hosea Jehova amwirire atiriri thie ukahikie mutumia mumaraya ndinauga wa praise team aca na ugie na ciana cia umaraya tondu andu a bururi ni mehitie na undu wotharia muhuru muno wa gutirika Jehova ni undu ucio Hosea akihikia Gomeri mwari wa Dibiraimu na akigia na nda akimuciarira mwana wa kahii akimweta ate na Jehova akira Hosea atiriri gatwe Jezreeli tondu ni ngurehithia nyumba ya Jehu ona ruo ni undu wa uragani munene oraganire ku Jezreeli na nini othamaki wa Israeli muthenya ucio ri
nĩ ngoinanga ũta wa Isiraeli gĩtuamba-inĩ kĩa Jezreeli. Gomeri akĩgĩa nda rĩngĩ na agĩciara mwana wa kairĩtu, nake Jehova akĩra Hosea atĩrĩ, gatue Loruhama nĩ gũkorwo ndigacoka kuonania wendo rĩngĩ kũrĩ nyũmba ya Isiraeli atĩ ndimarekere ona atĩa. Mwathani no tuthomera kĩo kĩritũ mũno na nĩ wamenya nĩ Wednesday gĩkĩ kwagĩrĩire gũtuthomera Sunday nĩgetha Friday nĩgetha Sunday twĩrire na nĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai agĩkorwo mũndũ gwĩtwo Hezekia, mũndũ gwĩtwo Hosea. Number 1 ũmenye Hosea arĩ mũnabii. Number 2 Hosea nĩ atwaranaga na Ngai, no ciugo cia Ngai itingĩrĩte kanua gake. Nĩgetha ciugo cia Ngai cingĩre thĩinĩ wa kanua ka Hosea rĩ, Ngai akĩria na kanua ka Hosea akĩmwĩra ndenda ũhikie mũmaraya. Na warĩkia kũhikia mũmaraya, ndũkahikie mũmaraya na mwana ũmwe, ũhikie mũtumia wĩna ciana nyingĩ itarĩ cia ithe ũmwe. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, kũingĩra thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa Ngai weherere maũndũ marĩa andũ moragia, andũ mekuga atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na nĩ andũ aingĩ marĩ ũkombo-inĩ, na nĩ andũ aingĩ maingĩrĩte ruo-inĩ, na nĩ andũ aingĩ ngoma aingĩrire mũtũrĩre hao, ruo rwa mũtũrĩre na kĩeha kĩa mũtũrĩre na maithori ma mũtũrĩre. Na ndungata cia Ngai marĩ oini marĩ ahoi, for example tarutwera baruthi ya kwamba jiwe haũndũ ũrahatĩrĩria no ngona atĩrĩ ndera baruthi rĩ ekũngua atĩa. Ũcio nĩguo kombo ũkorete andũ a Ngai. Nĩ ũrona ũndũ ũyũ ũrakũhatĩrĩria na baruthi reke ngwĩre ta thomera rĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 42:22 onokorwo na thoma kiugo kĩu nĩgetha nguonie andũ arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa njera na makohwo mĩtũrĩre yao na magatũrio mĩokombo na Ngai akamera niĩ nĩ ndamuohorire na harĩa ndamuohoreire mũkĩaga gũtaũkwo rĩu ũtũraga thĩinĩ wa ũkombo ũkĩũragia andũ magũikara atĩa. Na we tiwe Kristo, we tiwe Kristo, na rĩu waingĩria thĩinĩ wa ũkombo atĩ ndũkaria ma tondũ andũ mekuga atĩa, ndũkaina nyĩmbo cia ũthingu andũ mekuga atĩa, ndũkarũgama ũrĩa Ngai endaga andũ matigakũmene. Reke ngwĩre baruthi kaba ũmene ũmũthĩ no njarie nyingĩre theci-inĩ ya Ngai. He rĩmwe wanjĩria atĩrĩrĩ na wetĩte mũndũ gũkũ studio ũkĩnjia kaba mũndũ ũcio amene no ndwarane na Ngai, kaba mũndũ ũcio amene no ndwarane na Ngai na nĩ ngũtĩa Ngai tondũ wega wake, tondũ ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo nĩguo studio ĩno yamenyekire gũkĩra ũrĩa yamenyekete hau mbere. We nĩ wakorirwo na ihoru na tũgĩamba gũthiĩ mũcemanio haha tũgĩũka na ũkĩnjia my spirit is not at peace. Kwanja nĩ andũ ana wa mbere thitima ikĩũra, wa kerĩ tuokire nake haha ngĩkwĩra ca ũkĩnjia hapana mũthikĩrĩrie na kwanja nĩ twathiĩ tambĩrĩria wabici yaku tũkiuma wabici tũgĩũka gũkũ ũkĩuga hapana, ũkĩmwĩra rĩu rĩ thikĩrĩria ũrerwo nĩ Dr. Ngaruiya na ũrĩa twakwĩra thiĩ tu kĩa thayũ ngũrĩa yangĩkorwo wekire wendi waku tondũ nĩ studio na nĩ wamenya rĩu tũgĩaga views tondũ andũ arĩa tũrarehe studio na nĩ njũĩ kwanja nginya ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahanaga na ũndũ ũrĩa endaga kũrekereria ngũcio ũngĩagĩire na via milioni ĩmwe but ũgĩka kaba mũndũ ũcio akũmene na ũndũ ũcio rega gũkinyanĩra no wĩingĩre thĩinĩ wa veci-inĩ ya Ngai. Isaiah 42:22. Amen. No rĩrĩ andũ aya nĩ matahĩtwo na magatunywo indo othe manyitĩtwo na mĩtego marima-inĩ ona makahithwo njera thĩinĩ matuĩkĩte ta nyamũ cia kũguĩmwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩmahonokia. Matuĩkĩte ta nyamũ cia kũguĩmwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩmahonokia. Maikarĩte marĩa tahe na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ macokio kwao. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga macokio kwao. Andũ aya marĩ a Ngai, andũ aya nĩ matwaranaga na Ngai, andũ aya nĩ maumiranĩtie ngoro na Ngai na Ngai nĩ endaga meke ũrĩa Ngai arenda. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ makĩũria andũ mekuga atĩa igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Marĩkia kuuga ũguo rĩ magĩkĩrwo thĩinĩ wa marima na thĩinĩ wa njera. Wa mbere mambire gũtahwo kĩrĩa gĩkĩa Ngai ũtugi ũrĩa wĩ wa Ngai. Bũrũri gũkĩrĩ maũndũ ndagĩka ĩno ũgwĩka kana ũngĩka ũkiuga atĩrĩrĩ I don't care ũrĩa na ndiuga andũ makome don't care ndĩrenda andũ makome don't care mwena wa Ngai tondũ kĩrĩa ngũmekire amaingĩririe heho thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na akĩmaingĩria thĩinĩ wa marima na thĩinĩ wa njera. Gũkĩ mũndũ ũrakua nĩ kĩhiko na ndiuga andũ matigane no thaa ici harĩa rĩrĩ gũkĩ andũ nginya mekanitha matathiaga thibitarĩ na nĩ moĩ ma atĩ kuna Ngai. Niĩ nĩ ndiaigua ngũthiĩ thibitarĩ na ndiaigua gũthiĩ thibitarĩ nĩ kũũru na ndiaigua no rĩu he njera waingĩririo
na thini wake ho waingĩrio thini wakio na warĩkia kũrikio thini wa njera ĩno na thini wakio ho gĩkĩ thini wa mũtũrĩre waku Biblia yuga ũrutagwo mũciĩ ũkohwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra coka na mũciĩ na nĩ andũ aingĩ marĩrĩte aini aingĩ haha magĩikaria mĩtũrĩre ya aini arĩa angĩ makĩowo na makĩingĩrio thĩinĩ wa marima matingiuga ũrĩa Ngai endaga matingi move on thĩinĩ wa mũtũrĩre wao tondũ andũ mekuga atĩa na rĩkorwo weũria Ngai akuga atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na rĩkorwo kwĩũria atĩrĩrĩ Ngai reke ngwĩre mũthĩ Ngai angĩnjĩra hinge kanitha wa Gĩtengera barũthi rũciũ ngĩnyera ndĩ wĩra kũburi I thank God na nĩngwenda ũthiĩ documentary ĩyo ya mũhunjia wa Nigeria ona Apostle Kimani walitoka hapa Kenya wakaenda mpaka hiyo Nigeria kuona hiyo kanisa ya bishop that man of God atigira wĩra agĩtiga wĩra atekũmenya andũ mekuga atĩ na nginya mwĩta full time ministry athia hingũra kanitha rĩ Ngai akĩmwĩra Sunday ya gatatũ hinga kanitha ũcio mĩaka mũgwanja ndoririe andũ mekuga atĩa agũrire kũburi mũtumia wake akĩmũtiga arata makĩmũtiga andũ othe makĩmũmena andũ othe makĩmũnyarara na agĩtigwo wika kũndũ ageragi kwenda indo akĩhingĩrwo nyũmba but after 7 years yari 7 years kana 7 months he opened Ngai akĩmwĩra hingũre kanitha ũcio akiuga agĩkĩra kiugo tondũ we Ngai waria na tondũ kiugo gĩaku kĩrĩ hinya na tondũ kiugo gĩaku kĩrĩ ũhoti akiuga nĩ ngũthiĩ kũhingũra kanitha andũ arĩa mokire kũramona kũhingũrĩte akĩruta cobweb nĩ aini aya tũigua makĩĩta andũ aya anene a Nigeria mũndũ ũcio wa Ngai ũngĩrora sadaka ikĩoyo itwaragwo kĩgongona-inĩ na pick up akĩte kĩgongona kĩa ĩka ng'ima nĩ ĩka ithano kana nĩ ĩka ng'ima the same man and this ndĩ mũtungu kũmũkĩra rĩu kĩmenya mũndũ ũcio ũraigana na ndĩ mũtungu kũmũkĩra nĩ kirire augire aumire kĩoho-inĩ andũ mekuga atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na kĩrĩa kĩyo nĩ atĩrĩrĩ ũrarega kwaria ma ũkahinyĩrĩka ũgakua ũkoragwo nĩ mũthuri ũkoragwo nĩ mũtumia ũkoragwo nĩ ciana ũkoragwo nĩ mbarĩ cianyu ũkoragwo nĩ andũ itũra tondũ andũ mekuga atĩ na mũnyite wega gũkĩrĩ andũ na nĩ njũĩ ndĩarĩria andũ gũkĩrĩ andũ makorwo US kana Gulf andũ matingĩmageithia atĩ tondũ ihiko ciao nĩ ciathirire atĩ tondũ nĩ maremirwo kũrũgamia mĩciĩ yao no ũngĩtuĩria andũ acio harĩa makinyire rĩ na nĩo ndakwĩra tiga gũikara mũtũrĩre wa andũ ikara mũtũrĩre wa Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tiga gũikara sideways atĩ wĩ mũhiũ kana wĩ mũhehu Waswahili walisema wacha waongee utukoni magwĩka atĩ nĩ magũkĩa kana nĩ magũkoma let us talk the reality angĩkorwo mũthwaĩri ataihũrĩtwo nĩ roho wakwa rĩ aihũrĩtwo nĩ roho wakwa atarĩ roho wa Ngai rĩ augire wacha watu waongee usiku wa tarara and we have many pastors that are dying marakua tondũ mararigwo andũ mekuga atĩ pastor ũmwe arokire kanitha gwitũ na ndĩgũkorwo tũgũthiĩ kũmuona nawe arĩ na kanitha mũnene gwĩ witũ gaitũ nĩ wamenya nĩ kanini you know kanitha gaitũ nĩ kanini mũno oguo no we ararĩ na kanitha ta kau maita maigana na arahingire kanitha ũcio na anjia pastor ndathi kwendia mĩgũnda na niĩ ndiĩ gũkũ na niĩ ndendia mĩgũnda wĩ mũira na nĩ nyendaga gũtheria andũ aya tondũ meci kwĩ mũndũ anjĩria atĩ pastor ndwake urio moka ulienda kuuza mashamba ya Dayapwani mimi ndiye ndendia mĩgũnda na ndikendia mĩgũnda we wathiĩte kũheo mũgũnda kwanja kũndandikĩtĩra andũ anda tondũ gũtirĩ kĩheo ingĩmahe we ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ tuge akina Freshia nĩkĩ ingĩmahe tiga ndĩmaheire Ngai ũrĩa nguĩte na athi ndandikĩti mĩgũnda yao akina Joyce arĩa maheanire mũgũnda Ngai akĩmaringĩra ciama that's what God can do ũguo nĩguo Ngai ekaga no rĩu kĩrĩa kĩeha kĩnene nĩ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ arakua andũ mekuga atĩ ũrarega kũhunjia ũthingu na ũtheru andũ mekuga atĩ reke ngwĩre kaba ngona kanitha ka andũ erĩ ndikwenda kũmakio nĩ arĩa andũ arĩa makuga bata ndĩ na thauti ya Ngai in the book of Genesis chapter 12 from verse 1 ũngĩthoma Genesis chapter 12 from verse 1 Ngai akĩra Ibrahimu umagara rĩu nĩguo Ngai ya Ibrahimu umagara ũtige andũ anyu ũtige andũ a itũũra rĩanyu nginya bũrũri ũrĩa ngakuonia Ibrahimu korwo nĩ mũcirika wa rĩu akuga andũ makuga atĩ yorano na thauti ya Ngai hana kanitha wa Ngai woranĩirwo na Ngai hana kanitha wa Ngai Isaiah 42:22 waingĩrĩire thĩinĩ wa njera waingĩrĩire thĩinĩ wa marima kanitha wa Ngai ũkĩohwo nĩ ta kũrĩ mũndũ ũrokaga kwaria na Ngai ithuĩ tũthiaga kuona broker aca bũrũri kũrĩ andũ metuaga atĩrĩrĩ atĩ ũmaragia na Ngai magatukinyĩrĩria Ngai arenda gũtakĩrĩ Ngai wa Pastor Ngaruiya atakĩtaga Ngai guka baba we ũkamwĩta guka
He is still your father. Tiga thia handu athiete, tiga kwinyaraga, tiga kwimena, tiga kuonera kindu toho, tiga kuingira thiini wa opinion ya andu. Ingira thiini wa opinion ya Ngai. Mundu witwo Hosea kirwo ni Ngai. Riu ndenda gukuonia na fundithia Israeli de Ngai uturaga muoyo. Ndenda ndekeno thie uhikie mu maraya, no tu mu maraya, uhikie mu maraya wina ciana nyingi itari cia ithe umwe. Kwa hiyo ukaona mu maraya anointed. Na wi munabii uratoka ukima kwa barothi ugathi ukimwetaga haria Ben Rose, wetaga Ben Rose kana wetaga Win Rose, ora wothe wakora haria ukera etagwo atia muratoria witu ukamwira ndekereria mutumia ndenda kuinuka akauga kiandikie cuba igiri umuthi ni Wednesday, umuthi ti Friday ino itagwo Wednesday, ino iragwo kwaria cararuko na kwaria uma uge na wendi wa Ngai. Ona barothi enda kunyingata studio ndarajigua no igwa kunyingata studio. I'll speak the truth. Oya mathigi oya mathigi thiini wa ritwa ria Jesu, tondu kiria kituritie andu a Ngai ati andu mekuga ati nduriaga kwao, ndukomaga kwao, ndutura miturire yao, na tio makuheaga riera, na ti kwao ikaraga, na mahoyaga Ngai uria hoyaga, mamathagia Ngai uria mwathagia. Utagita Ngai guka kai wothisa ndarembia ri ni Ngai warumite aca apana gukorwo ina kanitha ka atatu mutungatiri atakire Ngai urumite. Ngai akirwe mugai, Ngai akirwe mwamuri, Ngai akirwe hotanaga, atakire nginya uke social media, atakire nginya hunje kurarunjia nigetha ukinyanire nduingire thiini wa etawate face ni ya Ngai. Ni wainithio rwimbo rwa ngoma ndigwetikira kaire mari kumaya mokire uko muthi Bwana apokea sifa. Wainithio rwimbo ni ngoma day and night. Waheja miaka no ndaigirire thari ithiaga uri wako mundu arugamitie thati etere miaka yake abetere opinion ya andu thaici twenda andu mahana politician sometime no munyitaga andu manyita vice versa ndinagwa andu matuike politician no politician yagwaga akaruga independent ndakuwa ngoro na ndai kindu hapana ona rera brother yake njikiria kaja bukanini ndutithie bana haha nigetha tuthie ni ndiona andu aya nimakunjagura na ikia neona gutiri andu tiramu support ndino andu yake athi ku andu haleluya makauga akamera zito dikaririe akamera thie akara no ndenda ndimwe ndokara murumo ngi akona tari mundu mwaka mwota we ndio ni andu othe marauga oguo ugakira ndio emurata itu nayo ogire atiriri wito na ndatha ndio kana America orire etagwo washira augire nitwacoka ringi no twacoka ringi na hinya munene ma nitwacoka na mururumo munene na ndio ndakwira ehera riu uri andu maugaga thiini wa muturire waku angikoya mundu kumaga okay sorry turoke hujine kana niturire hujine mwathani nginya goco itaga koma kwa producer ndiagio ni nderu ciake na ciake nie ndiendaga nderu by the way na wewe nona wageria ngiye gutucanura maina wa maruga ndiageragia gucihura nginya CN ciaragire nginya komera na nie ciandegire ciurire guku riu ndianogio ni nderu ciene ati andu makuga ati muturire akiri waku tutagiciaritwo hamwe tutakiumite itura rimwe hapana. Ni njitawa pasa Ngaruiya uri ngitawa pasa Kevasi Reverend Keva aujagia kanitha wa CCI ndaujia kanitha wa Gitengera neke andu aitu itangire tweka Reverend Keva ona ingerindo ona ngedo akigongora ni gya Johana matambe ma nguo ciake uri atinga princess yaku yitangihanana ona my twin brother or twin sister. That is the way the grace and anointed of God will never become the same. Yeah. Ndio kwa maina mare radi athi aguthaitha nderu ciake atira inyothisi cia goro ni yake 50 na nderu ikauma yana githuku maina mare radi athi nginya kamera geria ikora CN cikaraga ikauma yana togorugutu na ndangituika basta Ngaruiya riu aite tondu nderu itingimera riu ndiuraga tondu na gatambi ati tondu andu makuga atia atakikondiaga atakikwanjikaraga thiini wa muturire wao uri wona mundu rugamitio wira akuiga ndekuma nyumba andu mekuga atia
reke ngwe ti woguo niona ndä må tumia korwo ndä må tumia tha ici muthuri andige ndä na ndekinyä ha maingä gora kä gwa kä rä a gä tagwo må kå na na ndingä enda gwacå rio itagagä ikara må tå rä wao ngai å rä a må rori wa ciana ciake biblia yuga thä inä wa ibuku rä Acts chapter 17 from verse 26 it is the Lord who determine exactly the time and the season ugaciarwo rä u angä korwo vaira yaku yacomorirwo å gä tå ngana na njung'e agä kå igä ra kamwe na agä thiä atakä rä ngai warumie akiri biblia rauga uguo faida ya shomoro ya gicomorwo thini wa muturire waku taruya mwiri tutwaragira akira arekire hiki mweri wena mwanake acoka aramure wa mutigananda riu ndauma nyumba ni depression konde mutumia ndaika ino ndikora thini wa that scenario ingiura kigwa kira gitwa mukuna and people tondu ngai uria ndungataga hata matagitaga ngai baba ndamwita guka ngai wati rejects ni ngai wa mukuru kwa Ruben ngai uyu wambunagwo nä andå kå rä a gwä tagwo Afghanistan nä gå kå Kenya ngai wa Kibaki å rä a å rakuire nowe ngai wakwa gå tirä ngai wa kä rä rä cua na gå tirä ngai wa må rukuru kwa Ruben gå tirä ngai wa må gå ga na gå tirä ngai wa Bondo. He is the same God. Ndå kenyara rä ngä na ndå kemene rä ngä na ndå gaikare thä inä wa opinion ya andå tondå ndå komaga kwao ndå ikara kwao ndå rä ega kwao tondu riu ate no ko nyingata studio tondu ndahunjia uguo ri kanitha nduguthi na mbere kuhunjia abana we are serving a mighty God and gracious God na hano ndera andu tiga guika opinion ya andu wahe mucene kanitha-ini ni andu wakora kanitha-ini ni andu wakora kanitheo makwira pastor wanyu ni ngoma makwira tota ngimenya ni ngoma kana ni ngai otige guika thini opinion ya andu kai riwe watwike reporter wa Korethwo TV by the way neturenda reporter mohoro mwathani nginya goco no utakiri reporter ati we no wamukagia giko giothe we wathi gwika undu ni ukwarirwo Waswahili walisema wacha waongee usiku wa tarara motoreni waku kuhoni waku miatũka nĩ yaku ati tondu utindaga ugithigwe kwa etagotia we no tagaici cia maitho cia guthondeka uthio utindaga ugikirwo lipstick cia maitho ati uhanane na fulani kai riũa rĩa Kenya na rĩa Amerika itakihanaine riũa rĩa Mombasa tuthiaga Mombasa tugoka tukiruta ngoci uthio tondu tumenyerete riũa rĩa mũcacana kore ari na ciumbe na kore no nginya withambire riu utindage ukirika makeup ati kwaura ukahana wa boimurindo hapana mutureni waku wewe waigwa no kuhaka makeup wewe kira foundation wewe kira muthingi na wewe kira roofing ona murata wa barothi wetagwo Kanaite ekira acia cuma na no aciruta gotu kundi aciruta nake ndo ndako mara cia cuma ndakomana cia cuma no au height andu anya ndarondagia muririkane maundu maria mwina mo thikũ ici tũroragira muno mena gacathi wa thuo mageithĩke na gacathi wa thuo riu ati utinde ugithi no ngereithia Kanaite atungana nacio mabati macio magikaingĩra mwĩrĩ na wetina mũtũrĩ akĩrĩ waku hano ndakwĩra atirĩrĩ Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel thiĩ ũruge irio ciaku na mai mandu mena ũmũthĩ no gũrũo Ngai Ezekiel ũthiĩ ũruge irio ciaku na mai mandu the pastor ũmũthĩ agĩte tabia ũmũthĩ nĩ Wednesday na I'm here to speak the will of God and the perfect will of God na kumuruta njera na marima macio mwekirirwo ati andu mekuga ati na mũtũrĩre waku life is yours alikĩona na mũndũ arathĩnjĩrwo gwake ũrathĩnjĩrwo agĩtigĩra tu agĩtigĩra ati ndoima gũkũ andũ mekuga ati ũgathĩnjwo ũkarengwo mũtwe ũkoragwo ciana ikoragwo na ndinakwĩra ume gwaku ndondauga atĩrĩrĩ mũtũrĩre waku tondu wetio wa mbere gutigwo ri aria matigitwo ri ni makuire na tina uru hawakukuba katika ndani ya maisha yako barothi ni andoraga muno guko mwathani nginya goco waikara muturire wa andu warwaria onda cia nda wathuka mutwe wambia kunywa dawa cia pressure wambia kunywa dawa cia cukari na niguo cukari wi cama wambi kuhingĩrwo indo iria njega
Na Biblia yugete thini wa Isaiah chapter 1 from verse 19. The Bible says, if you are willing and obedient, you shall eat the best of the land. Kuga the best of the land. Kile utagira no the wegi. Ulare ukaya gia octopus. Tado we murathime. But ndio goma wa agothomithie marwa mene. Waikara thini wa opinion ya andu. Waikara thini wa miturire ya andu. Waikara ukombo-ini wa andu. Kuma ndio pressure, diabetes ikanyita muturire wako. Ngira bado ngeje ndogo njaririo muthi ni ndina thina na ukore niguo wona God bless you so much mushirika njira pastor kuma muthi ni watuthomeire muno Sunday dikahota guka na ile ndahunjire oro wathingu no them kada hunjire oro waguo akaje ndauka ndimwe niguo wona Ngai witu akurathime na kurio guthie Ngai agutheremie ndingitigira mwana kirumi wakiro unagitho ni Margaret Call bona spesa yeah muturire ni waku ti wandu yeah kuri me thigitari tha ici kuri me nacio taurie gutie kindu itangiria thino no thigingi no ingiringo ko ikoroke ni ngwikate no kuri me nacio kabati kuri me na mbeca no ri morotaga ngoko nyama ya red sukari na ndinauga arĩa mena sukari nĩ ngoma hapana no ũngĩtuĩria kĩhumo kĩa pressure wathomire marũa ma ciana ati tondũ mwana nĩ ora mũciĩ nderia andũ gwitũ kanitha marathekera nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria ndĩambĩrire niĩ reke ngwĩre biũ korwo ndĩ mũtumia mũthuri ũketha thita cia ũtukũ ingĩmarũtha wa gũka mũthenya ũngĩ thaa mũgwanja tondũ ndikwenda kwĩigĩrĩra ucamuka gwa thakame ndakora thimũ yake amĩigĩte o tauti yakwa ngamũinamĩria na ngamũinamanĩri handũ acomoke mbabu na thabuni rĩ na thuri no arĩa amwe aya ndauga arĩa magũire na ndege ya Malaysia ha ehera opinion ya andu ehera njera-inĩ ya andu nĩ nginya rĩ ũgũikara opinion ya andu nĩ nginya rĩ ũgũikara na maithori macio nĩ nginya rĩ ũgũikara na kĩeha kĩu nĩ nginya rĩ ũgũikara ati ukeni andu Ngai oe we mukeno no igaraga urakarite Ngai witu arakirie gikeno giaku na thayo waku coco witu akwira gitwiraga atiriri neraganye mami amwiraga atiri mwana wako ndutiga guthoma ta mami ari muthomi marwa mene mami no mimi guthoma marwa mene ni ati gukuania mirigo yene ako andu makirana Kai matheka ni makwaragirira akaringika rĩu wacha nikwambie na neho njugira wanasiasa macambagio makarĩrĩrwo makona opinion ĩngĩ thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ kĩu na nĩho ngenagio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Judges kĩarĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Samson nĩaugire atĩrĩrĩ inside the eater ndiĩgĩkorwo nĩ kuuga atĩa inside the eater there is something sweet you can eat from the eater ndĩrenda kũmĩria atĩa augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩno ndĩa nĩguo gwĩtagwo mũrũthi rĩ tondũ oragire mũrũthi agĩcoka akĩũtiga mũrũthi wa Biakobutha rĩ njũkĩ igĩũka ikĩona gĩikaro thĩinĩ wa hau rĩu tondũ watigirwo rĩ mũndũ ũcio nĩ mwaciarĩtwo nake hapana gũkire andũ me America na matigirwo na Ngai akĩmahingũrĩra njĩra we atekĩrwo wa mũico ndũreke mathiĩ if somebody want to go let him go. If somebody want to go, let her go. Take a selfie. Kamondo ajiraga atiriri, ngoma ethaga ũru wega-inĩ. Nawe ethaga wega ũru-inĩ. Nawe ethaga ũru thĩinĩ wa ethaga wega thĩinĩ wa ũru-inĩ. Thĩinĩ wa hau wekirio nja etha kĩwega. Te ya Ngai igũrũ ya maũndũ macio mothe. Ndakwĩra Barothi, sometimes when the life is too difficult to you, just take a selfie. Nĩ akwĩra ndũrĩ ũndũ hana. We rora nĩ ũkĩrire. No rĩ ũgwakĩra tondũ wakwa ndũrĩ ũndũ hana. Yeah. Ndio yake ndikima njira ya ngoma tondu wa mbere ndira gitungana na ngoma andu a Ngai ndunganaga na andu mahuthagirwo ni ngoma nyanyita ndio ndatungana na ngoma ndunganaga na andu mahuthagirwo ni ngoma no riu ri I think hede muhunjio ngwa nyititwo migwatana guku ri akiria kira andu acio atiriri na imutihetwo mbeca cia kuragana koguo itwa mbeca murenda this is a deal tiaka na ndio ndakwira riu tiga kuinaina ringi they know akwira ni gukinyanja mwire mahali tumefikishana goci tuwe rahiketie na ndukarie uru ndukauge pasa Ngaruiya araugire uguo Biblia yugite mundu ni aratiga ithe na nyina ira muthuri gwotera ona gitengaga tu survive mugikoyo ugire atire na ndinauga andu mahuthere mugikoyo augire ireragira guruko-ini ikaga kuigana ndukenene
na ndukenyarare tondu andu ingi haria mari andu mekuga ati ni ukuora kuwa andu mekuga ati ni guthira urathira andu mekuga ati na mundu ucio renda okwere mutiaciaranirwo nake we aratungania na wanyambura na magego macio 73 metao 73 ka 32 kehuthira baruthi na ndakarakare areci wanyambura etitwo darling maita maigana ndiakiuga ni etitwo kehuthira wa Ngaruiya etitwo maidia maita maigana ona toko no waretwo ni urogo oguo no taracogo thothe angikora mundu ni hikaye akwa ni njui riu tiga oguo tene matiranjogotha tinie guate riu akwa mundu we mundu ndumeire message ya ajia pastor you are blessed of the Lord na rikoro Ngai na no nginya understand the generation that we are but be yourself and love God wholeheartedly. Ona ikine ko muhunjane muhunjane na gejohi no no haramu ndi njui ona ni nyora mutumia gwa jane muthaka muno no na kuhana oguo ri ngigithura karigo Ngai uwe ni ndio akwira atiri takona Ngai tatigana na opinion ya andu Waswahili walisema ya kwamba andu no magukuithie ki fuda handu ha fuda gukuwe na ni handu riu andu marie muturire ni muturire wa marie handu mamakere Ngai kanitha-ini riu kanitha cia cenjiri. By the way, the church was a place of worship. It was not a place of worship. It was not a place ya kwamba muceme na riu angikora kundu muceme waingihie ni thiini wa kanitha na wewe ikarete mucii ni tondu kanitha warireirwo utige wana wa kiroho ucoke kanitha-ini othi ucenjia andu acio tiga kuga kanitha kwina ngoma we ni we Ngai eregereire we ahingurire maitho aria me kanitha matingukite maitho we ni we Ngai ahingurire maitho ukire ucoke kigongona-ini kia Ngai uhingure kanitha wa Ngai maitho thiini wa ritwa aya mekuo matiraciona mekuo matirona they have a spiritual blindness matirona thina ucio rauga matirona guo rauga Pastor Ngaruiya ni athiurukagia kigokora riu we ukawariria Pastor Ngaruiya. I told people in the church of God ndimeraga atiriri for me ndiendete kwa encourage what rebuking tondu rebuking ni gutuma jejie encouragement ikuhumbura wagaru na mehia na gikuo thiini wakwa na gikuo kiu kengira gikundia na kinine riu we kunyekete gikuo mundu mwagete inspiration ira gwatiriri ati andu magitengeria hiti riria matengeririe hiti ikora mutumia wina nguo ndaihu ikimwira mutumia ndaguthaitha hitha nguo-ini ciakwa nda matikanjurage muheno inspiration yuga atiri andu mamuria akibera hiti thire nako ari kiugo hithi ikimwira riu ri rage kaga niko honokia no ndimuhotu kiundu kiu giothe uhithaga no kio gigakuria kironda kiu giothe uhithaga giratuika kironda kia ndira kiundu kiu giothe kukiria andu mangiateithikire tene. I love the way wahinguria mibango ino tondu nyara ina yeta testimony Monday nginya mundu njukaga guku ngarigariro ngamita testimony Monday and that testimony Monday yatumire andu ingi maume kihoini yatumire andu ingi maume njera-ini yatumire andu ingi mateithike yatumire andu ingi tari mwire tu wa ndomeire urahenia testimony guku uraikarwo ni ngoma ya masturbation na tomwika deliverance gwitu kanitha njirire riu nginya ni aigua kuhika alisikia anataka kuonekana no tena anaona mundu rume akona ngoma ya mundu na hano ndakwira tiga kumakio andu mekuga ati riu nie makio tondu maina wa mari ndini endagia migunda ati njaya gukoma toro ati ni arendia muno ati enda maridi migunda ni yake katabi ni gake gakwa gakogeci minus gake gakoreke D+ turanga ithengi ati riu nyambi gugiye kandeme orisi farothi atemete ha itakio kani macini irahititi raini farothi andu marathire guku America agoroki manywa dawa cia kurevia maracagi mibuto na kine marekera nguo ndarukangu guku turauga ni fashion riu agorokia guku makona thina merora makauga this is my brother or my sister walking here tondu huo moyo ni omeka nguo ndarukangu tia wika muturire wene tia kuria andu mekuga atia uria Ngai ukwenda atia nani
Biblia yuga nini ndamuthurire tinye mwathurire nini ndamucaririe tinye mwanjaririe nini ndamwendire tinye mwanyendire wi wa bata maitho-ini ma Ngai ndukanamerwo ni andu imene ndukanarumwo ni andu irume ndukanateo ni andu ite na ndukananyaragwo ni andu winyarari. You are peculiar before the eyes of the Lord. Nao ni ogwiraga waigua ciaririrwo thiugure kigwa na ngima urie uone ugakwe Ngai uturaga muoyo uyu Ngai amwe ni inaga atiri ni akenire ni muthuri uria akorire Jordan handu gitu abaini na ritwa yake kimwira ni Mesia na ariko no ukenire ni muthuri ucio na ariko no ukinya hau otige opinion ciandu otige kuria andu mekuga atie thiini wa muturire wako taragure andu marugaga atia reke ngwire maririe cia Nuhu makiria cia Ibrahimu makiria cia Musa thaici wanora nduri hakiri wahinja winako weka atia we kendigana na kuvuga atia ariko andu makinyagira tawe ko ni ari handu iro kigo mundu ria rure cia andu makinyagira baruthi we ciana cigana atia atiri weri Ngaruiya baruthi ciana cigana ni gatumeka ni kamori atakiri gaku ni ari mutumia ke mutungukane atakiri wo mutwaragira irio gutigana ndeto ciene no wako kana hi ni ngania na riu ri wona magikarania ati gutigana muturira tamako hinjagio ni mene ungire mutungu ndungihana uguo hana koro umaindaga your own business muthunga ugire mind your own business na ndo ndakwira andu Ngai Ibrahimu ndaigana kuria baba wao mamu wao andu makuga atia ariraire na opinion ya Ngai urirayaga na opinion ya ati riu tondu baruthi ni moka makendia migunda thingendia migunda ne kuona ria ndire ha sorry ndio mitambo-ini sasa unajua baruthi kani itatigire wira na dia consultire mundu sure I remember what you told me na nitukora tucoke S3 garden tuthito mera ni thengio tiwega kuriganirwo na hana ngukwira baruthi okira kenjia ngimariru reke twitikirie Ngai akenjira ni ndaheo mieri wahetwo mieri iri ukozo thie vacation urorwo kana gatongoria wina thina na bia no urute wira wone wira ni unogiri after 3 days okenjia ni ndathi gwetara mucemanio na bosi yakwa na tutungana tunywe gacai na tuhorane hindo kaigira opinion ya Ngai niguo kagira na wewe kuri andu maririe uru muno atiga wira getuone kuria guthie tiga uguo Pastor Ngaruiya kuraregeire kwaririo cio kane mariria maria murimo wa mutwarite thibitari. There is a friend of mine who he told me that nenda kuri tutingiya nayo ona wanjira ngumera orogeria bunje etaitobia ngumeriro ndimira andu Ngai tatiga ina migunda eno magire kuguruka andu maugire ona mundu anjiria atiriri na mundu ucio ari murwaru Pastor totangi mwariria yari to hanado akiambu Sio murugamo wa baruthi. Andu akiambu ucio ti murugamo wa Pastor Ngaruiya. Ucio murugamo wa baruthi. Njenda gutheria njira. Ai Ngai. Ndio maina mari radi agithi gwitwa Kamondo. Agikora Kamondo ni professor. Ati ndio ati watiri ndio yajira moko atia. Aigire ta muheshimu ongiweka kampeni akiriganirwo moko akuigite o. Ndio maina mari radi ati gwikite maka arete Kamondo. Akiriwo kaka mundu ni kazi tia menetie we murona gitumumu we murona mundu kionje murona mundu tahota gwitwara no thini wake there is a hidden treasure ndukana mene mundu tondu wa thina ndukamenye tondu oria hana maina wa mari radi anjirie nie guko uri ni kwarema atigirwo na mena baruthi wao matigirwo na tutambi twao haria maridi Kamondo aritururite uhoro ta githuku thini wake mundu ngaraugia atiriri jina ndio tena sisi watu wa Kiambu ndio ndio simuge baruthi kumbe wako hapa beta ile tukumete kaundu karakwari kare karagwetirwo wewe ndio timuro kama Pastor Ngaruiya ucio murega mwa baruthi so goda kumera atiriri ndiendire kumenya uria andu mekuga tondu kole yakwa na Ngai ni ndamiui sure na of course we ni gutiga wira ti andu makigutika by the way gutiga wira wa media nita gutiga wira ona wanjuri atiriri kana gufutwo avuto kimathi ukorie enda ulize ona mundu mutangathi na ndikuga no anjuri atiriri jameo kana gufutwo rafutirwo nyoke ni marateire kindu kia bata that's voice gimera mundu ucio ni matu atuite wachani naye amaberekana na Ngai na andu ngwicirie andu mendaga nganjo microphone nyanire njuge ni ndatiga wira rure ke ngwire ndauma kanitha wa kingdom singers gethurai ona wona wiga noguo ndawambiri bao ciothe gwaka
mushumari kwambia kwaje ndari na kirato gitino kuthi ndathi yake kahu onyumete thutha igwa he mundu rakumumunya thutha na ngai ndomire muiretu wetagwo na ni ahikire wetagwo Mirimiano, and wherever you are Mirimiano, God bless you so much. Ndimoye ti wagwito no Kiambu no ni ukaharende akakanitha akandehera ne ndirikana hende ndahire kamucere ndakariya kinjuria atiriri nguthambie moko ngiriganirwo na ndi utungatiri na ni kanitha wa Kingdom Seekers ndaka hindi ngai achereirie kuma Kingdom Seekers ri and I will come to give that testimony gitumigia kwa kuma Kingdom Seekers Githurai. I refuse gerega na niho ndandikire ibuku na nego gutuma he kinywa iratu ungire ibuku riu ria muico nyandikite atiriri ni arikiri kwandika ibuku riu kinywa iratu anjiria ni ithiru na ni ndarihite riothe riu CEO maono ibuku ria Pastor Ngaruiya kedumi andu njuriria ibuku ria Pastor Ngaruiya ria riandikagwo ri rina miaka twina testimony Monday akigwa riumire 2018 riri 2018 nithie riri kikwandikwo riri processing making ona kama ya turaga ha na ndikiti na ndoheragwo atiriri the red soil of Lang'ata nginywa iratu ibuku ria Pastor Ngaruiya twarikire ndiramuhurira thaa ici by the way ona Bishop ni ajurire ibuku riu ni getha dedicate nginywa iratu na nierwo ibuku ria Pastor Ngaruiya tukirikia haha mundu ina namba yake amwire ibuku riu ni turarienda kinywa iratu no wanjiria atiriri ibuku riri handu haturute ogore inene ri reke turute in volume 1 volume 2 volume 3 kinya volume 1 yoima giga volume 7 volume 1 ni ini Mr. Kenyu na muratha wakwa ibuku ria Pastor Ngaruiya rirarika ri motha 2018 kai na njuge atiriri thindo ibuku riu handu ndaugire atiriri the red soil of Lang'ata na ngiuma kanitha wa Kingdom Seekers Githurai ri gwatumanirwo kwi Archbishop Harrison akindumania Ndihura Stadium and that man is a man of God. Hindi ngigi nyanite na Ngai ngarwa na Ngai atumire munyio wete waranaro nona we mokorino aja yesu mokorino atumirwo ngioka kijira the time to depart from Githurai na ndukaringithania murango mamu wa mutumio ngitwitaga Waithaka etagwo Mary Waithaka ni prophetess akijita hiyo stadium akijia Ngai auga ni hinda riaku ria kuma Kingdom Seekers Githurai gemera no investment ire jikite Githurai na wirore ndugateire kanitha wa Kingdom Seekers Githurai gwiciro na Ngai agitua kundiha no andehira na Kenya yothe and I know na no njende muthenya mukoria Reverend Edward kana uri andu aria Kingdom Seekers tene aria othe magori ko twambiri haria Ebony twakombora kanyumba tukaga magana mana makuriha hindi ndathia ndaikara nyua moni nyua cairo cine na ndiaria raji ndaria sapa na ndei ndaga shirika matikamenye jikara Githurai 44 haria Sonic kanyumba kari self confused kaya nagira gitanda na muiretu wetagwo Nyambura no ngwetagwo Miri makinyuma thutha mamenya kuria pastor wa ikara tauni amehithaga makingora kanyumba kaugira Ngai ni wahinga na we Ngai nduri mwega angikono ndure ngũhithĩte njaga na tukahingũra kanitha wa Kingdom Seekers na gũkũ nĩkuo ndaikana watu mashirika ya moke hau niho mahoire na kirero kingi Ngai yake single room ukijira ngicokeria Ngai ngatho kwa single room haya chuma bi aya chuma bi ndo ikarite oi ruti gwo ona haria nginya kanitha wa pipi ngure ati tunyumba twe hau siwe tiegaraga kuya braki ndiendaga ageni moke kauga single room njikarite hau fafokire ngiwa Ngai no wahinga ni ona ndiakigeretie ndie na hau toezi ruti agithie Mount Kenya riu toezi ndaikaria miaka ino ndaikaria mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ na haria nyumba yahĩte haria toezi haria rũgongo piu iyo nĩ ndacokia ngatho nĩ Ngai kũhe single room na ndathira ngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 na ngĩruta igongona nĩ ũndũ wa Ngai kũhe single room ĩkũigania gĩtanda ta mind your own business ũkinya kuma kanitha wa Githurai ndauga ndigũthi Ngai akĩndũmĩra andũ anene agĩtũma Pastor Simon akimwira akionio kiroto atiokete agakora Pastor Ngaruiya aikara kanitha wa Githurai miaka 3 na nuthu na niauma na nimandaikaria 3.5 years Ngai akindwa ukoria ara na Aaron twakinye hindo ndarire Ngai ni ndamwitikira Ngai ni hindo Ngai ngaririe wilderness na ndi pastor ndathire gitengera ndakinye gitengera thenya cio tukuna ndie ndakinya ringi ndweyuririe andu mekuga ate oima Kingdom Seekers ya Githurai riu tigo guo ni ukoria jamaa wetagwo Cham uyo yagira andu video no okire kwa video na ndamenyitire tukemiunanga nake tondu yari kiriro andu watu hawakuamini nimetoka Kingdom Seekers Githurai and people cried
na andu makiaria but you had to leave. Andu makiuga atiri ni ngoma, andu makiuga he angarerirwo, nginya baba wako wa kiroho agithukio ngoro anyonaga hana. Okay, sorry. Kindu gitagwo character assassination and long impression was given in to my spiritual father. No the day ya muthuri umwe witagwo Archbishop akinjira gwa maru-ini ma Ngai, utwarane na thauti ya Ngai, utige gutwarana na opinion ya andu. Ni ndika muthenya uria umire Israel agikinya airport akihurira thimu akija ndia kwenda kanitha-ini, ndakinya kuwa ndathire no ndiendete kwehe kiberebere, ndathire ngikaona kuu Dr. hemu ndungata nyendete muno itagwo Dr. Reverend Edward. Na mutumia wake ni mutumia turiragira muno. Niwe wanjethaga na kuu thutha akinjia he auga wikare haha mbere akinjia Ngai ndi Israeli aranjirire ona nona no tigana na opinion ya andu uthikiririe Ngai. Ngiuga Ngai, I surrender to your will. Na kuma hau Ngai wa kigongo na githeru agituika mwihokeku makiria mothe o uyu murona haha na ti kwiganda taru nguga uguo mauga ni ndetia baruthi aramwiri arerirwo ne baruthi na athi Israel turathi Israel nawe October uthirari ha ona ndururu after kuherera opinion ya andu na ndu maoka Israel makona thini wa opinion ya Ngai na rikoro Ngai no akweherie thini wa opinion ya uma hema-ini yo ya kwinyarara, hema-ini ya kuria andu makuga atia, hema-ini ya kwiruma na kuyona nduri kiene, hema-ini ya kuona ya nduri rucio rwaku ruti moko-ini ma andu anyu, ruti moko ma muthuri waku, mutumia waku, arata, rucio rwaku ruti moko-ini ma barothi, ruti moko-ini ma Pastor Ngaruiya, rucio rwaku rwi moko-ini ma Ngai. Ngai wa muoyo aromurathima. Amen. Kwiciria ndo gukinya hau katuhoe nigetha tukaribisha mugeni witu gaturume ka uthingu ndagutira ndagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku. We warutire Daudi kuma kurithia ukimutua muthamaki, we warutire Hana kuma house girl and captive to become a queen. We Ngai gaturume ka uthingu warutire Mordecai gikuini ukimutua muthamaki mutongoria. We warutire Joseph thiini wa njera ukimutua mutongoria thiini wa kuingia thiini wa opinion yaku Jehova. Andu yaku Ngai ni maririte, ngoro cio ikorwo ni hinya, ngoro cio igatura njera, ngoro cio igatura ruo-ini na maithori-ini, ngoro cio ikaingĩrio cioho-ini, ngoro cio igatura ruo-ini. Ikiuria andu mekuga atia, ndaguthaitha ucenjie meciria mao, ndagũcenjia Ngai cenjia ngoro ciao. O ta ũrĩa ibuku riuga thĩinĩ wa Jeremia, nĩngamũmbĩra ngoro njoro ta nyama. Ndagũthaitha ũmũthĩ arĩa makinyĩte mũico ũmazĩka rimakanda mabozi reka mayata maganda riba sherebena maganda riba shata maganda rababozai. Anafia ya wamũrire makĩremwo nĩ kũruta wendi waku nĩ tondũ wa andũ ũrĩa mekuga. Jehova uja wamũrire na nĩũmehokeire bũrũri tondũ ũrĩa angĩ nĩmaingĩria thĩinĩ wa comfort zone, marute njera-inĩ ĩno, marute cioho-inĩ ici, marute njera ĩno Ngai na nĩgetha magũtungatĩre. Daudi akĩaria akiuga, njohorai mĩnyororo ngatungatĩre Baba. Na rĩu Jehova ndoka kwaria andũ aya marutwo njera-inĩ ici, marutwo mĩnyororo-inĩ ĩno, marutwo kĩeha-inĩ gĩkĩ nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa destiny ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma mũthenya nĩ njũĩ kũrĩa andũ Ngai akũruta njera mũgatungatĩre Ngai. Rĩu nĩauga mũtirĩ akũrumwo, mũtirĩ akũnyararwo, mũtirĩ akũmeneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũrĩa ngwĩraga wĩyũmĩrĩrie na wĩhe hinya, ngwĩraga ndũkanamerwo nĩ andũ ĩmene, ndũkanarumwo wĩrume, ndũkananyararwo wĩnyarare na ndũkanatĩo wĩte. Kĩrĩa ingĩgũthaitha nĩ ngoro yaku yũmĩrĩrie thĩinĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ kwĩna ũtheri ũrathererũka. Naguo kuma ũmũthĩ ũtheri wa mũtũrĩre waku nĩ warĩkĩte na ũhotani wa rĩtwa rĩa Ngai wonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya Ngai. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũmwe witũ, ona nĩ tondũ wa Barothi TV Mwathani, na nĩ tondũ o wa mũndũ wothe ũtũthikagĩrĩria waingĩraga thĩinĩ wa channel ĩno Mwathani, ũrĩa wothe ũgũtũthikĩrĩria na ngoro yake nĩkinyĩte mũico, mũteithie gũtua matua maku ma njĩra ĩno
na thutha wa kuma kĩeha-inĩ gĩkĩ na nĩgetha ũrũgamie mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe manatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, tuĩka kĩrathimo kũrĩ o. Rathima wĩra wa moko mao, nyamarũra ngoro ciao, ũmaihũrie na gĩkeno gĩaku na riri waku, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Rathima Barothi Studio Mwathani, no meke maũndũ mega kumania na Barothi na andũ othe marutithanagia wĩra nao. Ndaria maguta maku na tha ciaku, ndũkanareke makaingĩra opinion ya andũ, reke maingĩre opinion yaku, tondũ nĩ aira ya ũrĩa Ngai wĩkĩte, na Ngai Barothi nĩ mũira wa harĩa ũmũrutĩte ikĩro-inĩ na mĩkuru-inĩ na maũru na bangĩrwo na ũkarũgama nake. Ũndũ nĩ twakwĩra nĩ thengiũ tũyo na wambarario, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Ngai witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ akũrathime. Barothi nĩ njũĩ kũrĩ andũ magĩrĩire gũkorwo me Amerika thaa ici, no kĩrĩa kĩmagirĩrĩirie nĩ andũ mekuga atĩ kũrĩ andũ magĩrĩire gũkorwo me maũndũ-inĩ manene. Kũrĩ mũndũ kĩrathimo gĩkĩ na kĩngaf no akona athiĩ andũ mekuga atĩ na nĩ maigua riboti iria cikoragwo kũrĩ acio goke mũkuo rĩu agetigĩra. Kũrĩ andũ mathiĩte na makagacĩra na magacokana rĩrĩ no tugi wa Ngai. Ndagũthaitha tua matua mothe tiga kũmakio nĩ opinion ya andũ, nake Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ manene motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ angĩenda kũruta offering, tondũ tũroigire nĩ kũrutagwo offering, namba ya Pastor Ngaruiya njũĩ ndangĩhota kuuga ũguo na nĩkĩo riugaga ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũruta offering, tondũ gĩkĩ nĩ kĩhunjio, igongona rĩothe rĩendaga kũrĩkĩrĩria na offering, namba nĩ twekĩra hau screen-inĩ nĩyo 0710 180 200 0710 180 200 ĩkũruta Anthony Ngaruiya. Yes, 0710 180 200 na namba ĩyo already wĩnayo hau screen-inĩ. Koguo na urute offering yaku kuri Pastor Ngaruiya. Yes, rosho korore mwega. Koguo ndienda ku introduce mugeni wakwa wake mundi na ageni atatu. Hari mugeni ungi de introduce haha. Na nijo ni ukwenda kumenya muno makiria na niwe muini wa rwimbo ru twambĩrĩirie naruo. Na yes, na ona tika no hanini producer gaciragia roto break ene ngetha mugeni ucio ngi akĩingĩra haha rĩ rũkorwo rwĩ break. Producer njĩtĩkĩrie rwĩmbo rũu rũkorwo nĩruo rũkũ break nĩgetha tikae gwĩka atĩ rwĩmbo rũu gwĩtagwo no ngũrũgama tũnake no njũĩ no ekũrũgama rĩngĩ ona harĩ o mũthikĩrĩria ũkũrũgama out of gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu rũkorwo rwĩ break to just few 1 minute actually nĩgetha to introduce mugeni. Kuna maroria kana twina kesha Friday. Worship ni ya Sunday. No twina kesha Friday. Kesha kama kawaida. Na rũciũ ni deliverance service. Na makĩria mothe no ũthiĩ ũingĩre thĩinĩ wa channel itũ ya Pastor Dr. Ngaruiya thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook wa Pastor Ngaruiya na thĩinĩ wa Facebook no tũkore nginya Kingdom Seekers Glorious. Na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ tũkũgwatanĩra tũnyitanĩre hamwe na Ngai wa muoyo aromũrathima. Alright, koguo tukomba gũthiĩ ka break ka ndagĩka ĩmwe nĩgetha tu introduce mugeni witũ wa kerĩ and then kuma hau tũthiĩ kũrĩ mugeni witũ wa mũico just briefly na nĩgetha Night Gaming nĩ hĩndĩ aroka I have missed this beautiful topic. Kwani pastor comes on Wednesday. Kĩrĩa gĩatũma pastor oke ũmũthĩ nĩ tondũ tũtiarĩ na program Friday, kwarĩ na memorial ya our former president kũrĩa Nyayo Stadium. No ti kuga atĩ Friday ndũgoka. Friday ũrĩa gũkũ ĩno yuma gũ compensate Friday tondũ ndokire mũthenya wa Friday. Koguo nĩkĩo gĩatũma twĩtĩkĩre ũke mũthenya wa ũmũthĩ na ira kũrakĩrĩ holiday man kwarĩ holiday tũrona andũ mena moods cia holiday that is gũkũ Kenya. Koguo that's it. Are we okay, producer? Akorwo tũrũ tiuma rĩndĩ no wĩkĩre rũu rũngĩ kĩrĩa kĩrĩndĩ nĩgetha tũtikagĩte time nene. That's true. Rũu rũngĩ nĩ ũkũrũcaria tũgĩthiĩ na mbere na mũgeni witũ wa kerĩ nĩgetha tũkorwo twĩ sawa. Right? Good.
Wow, so thank you so much. Etagwo Bethi Nyakio baro kerwetagwo no ngurugama. Kairitu gaka geguku by the way, niju ni gegukugeithia ta noima. Ndienda kuga ni kanini tondu ni kanene. In fact niko first born kwao. Guci ni kurega kuria. Geguku na ni gegukugeithia ndugaye guthie gata kugeithĩtie tondu geguku getagwo Bethi Nyakio ni andu aria ngeragia komenta tondu no nginya okirere ndi ciana nyingi muno pasta ndu njira ati we ciana nyingi kungira ni ndi ciana nyingi muno by the way imwe na ndiciu ibega ndorete kwa adopt nginya cia gwaku no to receive that with children home na riu mwana uyu na ni ngumutuma Kingdom Seekers nyone kana ari itherio kuo kuria gitengera ni okena tukumamukira na moko meri thiini wa ritwa ria Jesu na ndame no akuithagie kigoco kuu nigetha tugerie kurora maundu maiganona na ndiramenya riu ekuwe moko-ini mega na ndiramenya tondu ni murumiri nginya wa Archbishop muno ekuwe na kuona Archbishop ni raithi that's true wow ndikuguo twina ndungata ngeingira na ndamenya ordination ndiri haraihu bwana asifiwe sana ordination ndiri haraihu by the way tumekaa almost a month because mara yetu ya mwisho tulionana last month by the way ni last month lakini 2 weeks ago tulionana last month leo tuliganita na April Faruthi, you introduced another blessed Kairitu in my life called Magian and I love her songs. Ningumurehera tuingi. Faruthi, rekenya kwa nyambe ditage beragina ni nyambe ditage Nightwood Gaming. Ayo ndo ahota kugweta ritwa reke tia kumuditaga. Gereria arokire Kenya ati aragwetha arajetha aratwaga arathi ofisi ya Mariradi araneo taito arauma na aracoka na kuria maikaraga aratwaga ati aratwaga na studio yako ni okire studio ati akija ofisi ri ajarage kinyo taito na agithie atiriri aje kaje atiriri ndarare gwaku ofisi tenyo mutionekanaga ku mutionekanaga thimu no ahurite ona tigo oguo tondu ena namba yaku ari ahurire niri ningi tari mokaga mundu agetha namba ya Kenya akakwira ati ndina kunyita namba ya Kenya nduhurire na ria unyitaga nayo ningi ndina studio pastor na kanitha twina location irio ngitunyita tari uri ni gutire mundu toyi ati ni tukona show Thursday na Reverend Kefas na Pastor Ngaruiya muthenya wa Friday koguo ni aramenya ndiku ndikuo wow ni ciigwatia uri we mwega mwirori wa Faruthi wa TV mwathani akomio ndicenjetie ritwa na njuge wega niki wanyita mwathani arogocwo amen tuge imeni amen Leke ugunie itunyingiranaga na gauga mwathani akomio no waga kwambina mwathani akomio mwathani agocwo hallelujah koguo imeni hinya amen ni tondu rimwe njikaraga riu atiriri ingituika mubunge riu andu mangiuga atia itigo mukujagia riu andu mangiuga nona mo ni ugukite wega wambia na mo no mete riu andu makujagia mubunge ri andu mangiuga atia riu kuma umuthi ucio andu mangiuga atia tiga nini haya tiga no horo ucio riu ri wanyona uguo ndi haha ri ndi mundu mukenu muno na mundu igwa na gikeno gitangithimika na ndoka handira maundu actually muthe ngwiciria kiondo giakwa kihurite maundu mega mega na tiga Faruthi ona betuthiite muno tiga kuruga tungirugama uguo ringi kamera no cia kunyitwara ugwendaga ri niguo tungiarugama we nigetha tike kiundu kiria ngwendaga gwika no riu toto tigata kurugama ri hata ukono kuhonoka arenda kuhonoka ria keri no nyene murari kana ringi ni deliverance tu pastor ndahoyagira mundu ndu pastor ndahoyagira mundu ikaire thi toko ni deliverance urenda riu ndikora kwira niki ndirenda no kwa etikira nyambe ndugamiri ndugame ikiro ndina good news origana he urarugamire kwa nyua rago aracora kimundu riu no kiria ngenirie ri ndana makiandu makuga ati atiriri ona mutongoria witu uyu orugiririo kuria kiri nyagari karugamite maigana ndamakaga kwanja aramenire mwizirie muno uri ndugame atiriri pastor makire yaku riu ni ndratha na riu riu ni ndratha na kaine no ni ndi muraihu ketikare riu ona rugama brother rugama aiko kamera ni gukuya ri ndendo rugame riu ni riu muraihu kamera mwega ndu deliverance no riu ona ni ndu no
Jona kira ngai akire koko ina Rumeru ni arugama nyamba yo connected thini wa thia kiro ruri hallelujah na be connected no ga kamera no kunyiteruga kunyitere tondu ariri yes thutha wako tuthiite thabari nene na tugakoragwo turutitera muingi muno nginya riwe family citu cikoragia niki muthirio tukora mwana nda poni ri na ni ugatuika muhunjia kaingĩ andũ arĩa nyitagira kamera waka ni ahunjia amen ni kugakorwo twikaguo mundu gathirire amen korwo twikaguo amen no ni nguraga ko ndi muhunjia mutongu kiroho kana ki umundu nginya ki umundu gakorona rĩu no kaya shirika irio andũ amahothe mo kandu akũhotha ngamaherekeria muhothi rĩu atiriri Biblia yugaho thini wa Isaia 48 from verse 10 ni mimi huita masihi wangu baadaye ninamweka katika tanuru ya mateso ili asiwahi gawana utukufu wangu na mtu yoyote. Umenyerera gwitwa hau ambe urugagwo ukona ngari urageria uratuma na mundu wa kamera ririkana matawa ri kuria mekurore reke tuthie gutemaga Pastor Ngaruiya. Yes. Bado ugeithie brother. Yeah, bana sifa sana. Amina. Amen. Amina. Bana sifa sana. Ndindo ka studio kageithia mutukatiri na njira ihana uguo. Na faruthi arugamite na kuchana gitio faruthi ugurugamite. Wataru hana bodyguard haha. Iteguo. Hana bodyguard ugirira uguo haha. Wemenyere mundu gatuka bodyguard yakwa. Wemenyere muno. Whatever man think. Yes. Yes. Yeah. Ruri. Heka nyamu dada ukurehera haha. No, Aya, my mother no do. This is not a marriage certificate. Abanyitiro. This is not a marriage certificate. Ogiwa na marriage wa Ngaruiya ngekera uko na watha wa nzeni. Yeah. Haya, eno ti cheki. Wow. Yes. Wow. Eno no ti da majia civu. Wow. Dada woni ndo cio go mamenya niki kiuda kunegera. Cieka atiriri. Yes. Inyitagwo ciumanite thutho. Mundu umwe season imwe mundu umwe. So without God there is the first one. Adwa diaspora twathie kule mwena wa Diaponi Faruthi nyunikanaga ne Pastor Ngaruiya kana Bishop Ngaruiya nero da brought imwe kule Diaponi agicoka akiongererwe ngie na akiongererwe ngie mari randi kimugurire imwe andu aya othe manyitana makigure ngie na ngao mwenyewe nake Joyce akiongerere ngie na itirana ya producer title icio okay andu ndera andu mone haha ciandikitwo handikitwo ritwa handikitwo Anthony zoom yes kiria hapo ni sawa lens ino ya riri ino ya to make it clear yes focus handikitwo Anthony sawa Anthony focus Mogo Ngaruiya ID number the passport number mimi am not title ni ithatu na title ni cia Diaponi na ndaugago kwa surprise goko studio ni tondu ndeto cia Diaponi twaciaragirio guku twi nawe tucoka tugithie kuo yes unyitira kame my P taita go tamutu ugu uciana ugu riu ngeithio ugu brother ngithiri haha thiri ugu no nya maundu ma ndimenyerete reke andu mone riri muhuri wa mbica ri ahuraga ta iriku aikono no atigirite ahuraga mbica ta iriku uri ahuraga mbica wow tucindite gutera kuga atiriri neno ni ndumiriri kuri ndu othe ara maure kuri Diaponi taito cia nyucio the tayari taito cia Diaponi taito cio the Diaponi cia tayari mwari umwe kuma hende turarikirie kwendia Diaponi taito didi cia nyucio the cia tayari na demere taito did yareka in terms of hectares not in terms of acres yareka in terms of hectares 0.05 50 by 100 yareka 0.045 koguo ni jihuru 0.5 iyo ihurite ka muhuru wa bicene igira ihurite ka kogo mundu wothe aramenya invest kule mwana wa Diaponi title deed yaku tayari na the good news is ari othe marareketie kuriha title cio turarutire mundu ene ka balance yaratigitio rokanini ri ona gato thina munuha turabire guciruta in advance arikia no kuoya kogo ndera kumera atia title cio tayari na citare nyi ndwa gitumi kimwe ni tondu tugithie kure mwena wa Diaponi mweri 20k
25 mweri wa gatano 25th of May mweri uturi ni tugakorwo tugithie kuria mwena Maridi ya Pwani actually turamita open day mega open day nigetha andu acio othe maragurite broti icio mundu ukahota gutuma mundu kana mundu ukahota kwirehe akorwo aranire na ofisi ya Maryland mbere ya mweri 18 mweri wa gatano tondu mweri 18 hwaini tukahinga chapter iyo nigetha twambie kubangira andu tugathie no kuria mwena wa Pwani tugathie mweri 25 na wona twamia ni tugakorwo na uri ona title deed ciao ni tugakorwo twina cio muthenya ucio koguo na gitio kinene mutungatiriri ngwendo wa mukira title deed icio amen na onongerie kiugo kimwe gya kirathimo ri gitikiega yes akaitoe gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku no tugiwari twariaku mwambiriria wa wira mwega murekaniri wa irekaniro no kahingia Jehova moko-ini makwa ni ndanyitira Jehova taito di ici thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ndenda kwaria kirathimo iguru ria Maryland ndenda kwaria kirathimo iguru Jehova ria partner Jehova mwathani kuma Farothi TV o wothe wahusikire na Joyce mutura moyo nimetangaza baraka na ushindi wako fadhili zako ni za milele utukufu wako ni wa milele Jehova hatuwezi kugawana utukufu na wewe tunasema ni wewe Jehova maana hata ili shamba liuzwe likakamilika na Jehova ndo amema akinye ihenda riako wewe na taito cia mwathani udodari ya kirathimo mugunda ugatwika gikeno na riri iguru ya miturire hao thiini wa ritwa ria Jesu tutwagutia na twagucokeria ngatho na twakomba itondu mwihokeku na nitwaciamukira riu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho amen wow amen so God bless you wow you know guthi guatiriri thie ndicinukagie ndu security na Jesu akimurathime nindakena muno God bless you so much God bless you so much good akedorira wa Ngaruiya ende unya yukiri bara ni anyanyire ku mundu kwenda kumenya ripoti yo kana kibande na kwa muhonoku good ino ari tori ya Jesu nikoguo Farothi ri yes title ni cia Dr. Bishop Ngaruiya na nindiramenya kwina andu twatugite na broti cia kure Pwani na Reverend Kevas agoka muthenya ucio agoka rucio koguo na Reverend Kevas ona yake tukamurehe o hameta ona kamondo no guka wona twarikio guo ri kwaje kamondo tucoke twethe muthenya wa kamondo nake kamondo nake oke receive yake ucio mwanake egukena tondu ahitithitie inya iria ragirwo haiya niwe no niwe guko ya mbere kunyitana guko muthenya kamondo ara akakuoya ri just call me kana riri kana oke Friday ni kwenda riri tumuhere tabarira-ini teno ni kwenda kindu itagwa atiriri acha ngetume muthenya wake special muthenya wake okay sawa mwana ni ukubanga ni ni ukubanga ona Friday ora uga ri no njega tungiambia tene ile tugo koguo tutagale Friday yao kamondo well no tutagathe Friday no nigumuria nigetha confirm availability yake tondu ni kwenda atiriri Pastor Ngaruiya nyoya title deed ciake rucio tukarehera Reverend Kevas ciake tucoke tukanengera kamondo title deed yake we no tukarigia nawe yes haya ndina title na ndie ona ndariganirwo ya mbere we ndiari ni twaringirwo ni thata ciari tondu ni mwana witu muru wa maitu gucoka gwika uguo twathi na nyuri ndanengerwo ngendia ngaria mbeca icio ngacoka mukanengere ngi uduga ni mwana witu we baba witu aciarithia yako igiri we nawe yaku ni tugakureherwo guku mitambo-ini nawe umiamukire na mweri 25 Farothi ri andu ciothe a Pwani ri mundu kwenda ugatuma mundu athie muonere ni ndirageretie kunyitana na andu amwe na ngaigua makinjira maundu maingi muno kwina makenda either amwe meguku magetwara kana matumire andu ao no kwina andu marauga nie ri nie ni njiganite bora titu ya ngwai hau uguo na tete ici ndauga turacutire mundu wothe ureketie kuriha no ratigitie ka balance ona he mundu wi diaspora wi guku ona no kwe guku raha ni guka guku na ena yake aroka kugira akioyagira muratabe amuthire nayo na kuria riu ri mweri 25
aria makorega tukamatwara Yes. na turenda kuheo report by mweri 18 tondu andu meguthie thabari menda gukomeka riko riu barothi ha mitambo-ini ri ndangathe uhoro wa Miami Gardens kure mwena matu our very new project na Pastor Ngaruiya ni ngwenda gukumenyithia ati muthenya uria turathire kure mwena wa Miami Gardens kure mwena wa matu ri turathie tureset wega muno ri na launch mugunda ucio ri ni turaurirwo ni mbura ri nene muno na ndirerwo kuma ndo gutire kurura ringi no mbura yaturire thutha wa kurika igongona riu riothe gwita maguta mbura yaurire igikindira kirathimo kiu Miami Gardens ino ni project Miami group of schools and primary schools Queen Esther ndio twara mahenya muno tati Miami ni Miami nini ndio kujitira gumita ni ndameta Miami Gardens kore mwana matu ino ni project twira jeru muno ira turendia broad na umere kire kiratumite ni twamerite ni tukome introduce tukiamba ku hold tutire introduce a project itari jitiririe maguta na ni turendaga twambe to deliver title deeds twanirire kuma gwacio tutana launch kindu kieru ni uri muno tuonaga mugunda-ini muno ndio uraigua horo wa title iria cia project previous Pastor Ngaruiya yes yeah tajira atiriri undu ucio turekire ni mwega tondu Miami Gardens ri twamihariririe tene no tukiuga undu umwe tutire ciringi ya mundu tukoya tutambete kuhingura mugunda ucio na mahoya na kio andu ta asari metirie mabu tukirega kumatumira twambe tumihoere wakere tukiuga atiriri tutikahingura Miami Gardens tutaderivate title deed sheda ya pwani nigetha riri tondu hecio imwe ndaugira hangi kiambire ngiuga atiriri izo tamari radi ni tuiguite kiriro kia ndora mekuria diaspora uria makoretwo magithindika ni undu wa kiugo gitagwo title deed na tukiuga tuoka nigetha tumuhe mwihoko ria keri ati no invest na no ugure mugunda na unio title deed yaku tukimwira ithuĩ tuoka kunyihia gap yo na kumwira kwina mwihoko ringi we wagurire broad kana ki university ucoko kihita ati ni oma ndikagura kindu kandika university ni wa bũrũri wa Kenya ri tuoka gukwira atiriri hena another chance ona right hudia mera atiri title ni ciugiragia andu aingi diaspora maigithie to ni maragite mundu mangihoka jamanetie na andu maranjira ya kwina miaka 5 ina miaka 3 mbere ya miona na nikio kindu kira kirari kia mbere muno ni kuhakisha title cia ya pwani ni ciamba kuma mbere ya tuigirite thiini wa Miami Gardens nigetha tukirira andu turaderivari andu makona ciugo ire turamera ri ni uhoro wa ma to kwendia tu ukaigirira neno no kagono turakuhe ni wandu ari othe ndana ndigi maruga atiriri ati ni ciraumire mama Salini ajetirie mafu ndu ajira atiriri ndagire kumutumira mafu eciragia ni kakara ndire project iteyo riu ni yakena ni kuigua te turenda akomba kumia no indi nigetha ndemu ni kuba koja twoke mia no it was on Thursday zidio it was on Thursday na twendete broti nyingo muno baruthi andu no mathite na mbere na gwitia mapu no tumatumire na no turathi na mbere na kumera mathi na mbere na kuigithia broti ro magiri magana mbere ma 50 na ukiriha cash na cash tugire turahe mundu kahinda ka mweri na screen nene mekireirwo yes screen yangiongerora haria na ndemena atiriri project ino ri hakuina tauni hena thukuru he kanitha na he thibitari kwina maĩ mũgũnda-inĩ thĩinĩ na kwina thitima na nĩ monithio tapu na nĩ monithio wa maĩ ndio producer oneire tapu ku akimezumu nginya harĩa ri na nĩ maĩ matathiraga by the way macio nĩ maĩ matathiraga ya kwĩra shopping center ya Kisauni na shopping center ya Kisauni kuko ndĩrenda kũmera atĩa gũkũ nĩ kũndũ very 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 prime na nĩkũ tũramwĩta mũthĩ na mbere na kũgũra no mathĩte na mbere na kũgũra na gucia nginya mimi wairi muiga atiri yangu from 2017 sijaiona ndio kuria gurite riu githikiririe riu ucio akiona riri undu na maitho no ko hindi no ko ndaragurite ndapwani ageciria hiyo nayo ri ekuiguru ta uraigirwe wengi riu andu maturagia no makanjira atiriri woga ni nyumu ndumira yakwa ugatumira mundu akugatire Kenya mbe ndumire my sister uranjira ati ku Kenya anjira ati kagwa mugura ati kantu kwendio kana mundu wanjirite ka undu fulani uguo makenda ukonfirm atiriri ati nima uguru gatejo ni nyumu he mutumia we honganagia muno na ni wega muno to ndathikana Pastor Ngaruiya he mutumia kuri US wetagwo Elizabeth Wanjiku mutumia ucio ngociria ni kagite mutuko na kindu miaka 70 something na he ndajirite na gikwira hena ihoya renda ahoro ria ngociria ni brother in law wake
wa kuria India thibitari ajire gucokerie ngatho muno na ngwira mugamena makama na mahoya manyu ni makinyu ni tondu nya honete na nyacokete thini wa buri wa Kenya na no wega gukinyia ndumirio tondu ni juari mitambo-ini na rajite kinya ucio no kwa mitambo-ini riu ri uhocio kangenia muno baruthi ni turathi na mbere wega na kuokore riu mwana wa miami ri reke ndemerere haha ura turaugire kuma miaka 20 between 20 years and 30 years wagwa mugore thini wa bracket yo muga kwa muri andu eri mundu mwanyu toka mwe broti mwe ya Miami Gardens to tutina nyitana between 20 to 30 years andu ame kugura me age ne yori arafu yao magathaka mari andu acio a age yo twathie 20 to 30 to 40 I mean 30 to 40 the same thing 40 to 50 the same thing ugo o bracket yo bracket ni ugahota no broti emwe uge thikiririe aiko between 40 na 50 o akoi wiki peke yake ri ile wiki uguo automatically arafu yako yaku ule no gakyo arafu yako gwako utanite broti riku broti yo no twakinya hari uguo hakuma miaka twagire kuma 80 no kuma twagire kuma ki kuma 70 guthie 80 kwari broti ne igire ega ciari igire kana yari mwe I don't know haitha tuniha haitha tweheririe okay tondu hari akuma miaka na ite na iguru okay hau no twacoke tukiheria uguo ko ndenda kuga atia we tondu ni wamenya miaka yaku ri ungikorwo we wa between 30 to 40 ri akomwe andu 10 mwanyu akahota broti kuko ni kwa twanyihanyihia riri gap irare hoyate andu othe ndaponi ri mahotana broti imwe kana broti ithano riu to maigana categories category yaku ngikorwo we ugakwo we wiki no kahota broti imwe ithau ti hega riu ri no turathi na mbere turithia kumuthenya uriku turithiga kuo muthenya wa Friday wona twarikia kihunjio hana Pastor Ngaruiya guci turiambagia program kindu thaa 4 twarikia thaa 6 tukarora matu ririkana broti ni 250 na deposit ni 50,000 50,000 on na tukimerekia mweri umugethira ri taito ciothe twakora cio moko na niwe kamanyitia andu a cash mundu wa cash arariha 250 tukamuhe ihinda ria mweri umwe gukorwa kiriha niguo no nginya geire down payment ya ciringi 50,000 icio ingi within 1 month akarikia kuriha ucio ni mundu wa cash wa installment ni 280 aigirire down payment ya 50,000 icio ingi ariha na mieri 3 na tugire tele baruthi no na tuka kanitha tukugatiriri turenda ndisha twendi muka ucio thigathira uguo tukwendia mugunda wa Miami Gardens wona tugatwa muthuradia buroti thate makagura koguo mundu urenda unguthi okay inbox tha ici aikirio mafu aca na he mundu anjutie hwai no akure North Carolina arenda kano agure ika it is possible nitukumanire ri ke ona ndaithano actually reke ngwire ri ona mandu mundu akugera ndaika ri no tukumwendiri of course otwakone ika tukwe discount okay wow akoneka no kia tukuhe discount very good yes ikugo free chatting zone etia mafu wa mbere mundu ngirenda mafu no igire ha hasari ni ngumutumira riu sari no hote kumwikiria reke mena baku ya thimu nguraga gatari mwe namba cia rataho cia thimu niguo namba ya barothi ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 yakwa ni 0720 203 721 0720 203 721 ya Pastor Ngaruiya ni 0710 Mugura turedia. Ni sadaka. Mugura turedia. Even after the day, yakiulioria. Faruthi, is it possible to send to someone in diaspora in case there is no one to collect it? Ni taito. Organize muno kumutumira na kuria. Akoda na mundu akumwera. Yes, reke jeni horo wa taito icio. Ona cia kuria Boston no gutwekire. We ukuikira thini wa inbox ya kana ujerie na muno nyendaga riri kaba kuhurira thimu unginyandikira messages rimwe cia kana twa ucio to risiko ci nyinge muno rimwe na no ihetuke no ko wahurira na video na kile na WhatsApp call raithi ni ukunyita muno wona ko yuga taito didi yaku yuke kuri uriri ukwaniria nanie nigetha unjire kuri uri gwire gutumane bia cigana nigetha utume tugutumire wa receive tu na wa receive Millicent Wairimu ni arenda mafu muno makire Millicent Wairimu kuko twina Felicia Hutchinson Millicent Wairimu na Sari acio ni andu amwe metia mafu Hilda Jerry ni etia mafu ni gutumira tha icio na Hilda ni igira ha ni arenda mafu mundu gwothe urenda mafu no igire haha na anyite namba citu ni ndamwikirira hau uka inbox wikirio mafu tha ici cagurwo riu tene
igithia tunona atirire wasiwasi ire andu marari nayo ya title deeds ri ici nĩ title cia ndaya pwani na nĩ nyumu ciothe nginya mũndũ tarĩkĩtie kũrĩha koguo rĩ wasiwasi ĩrĩa ũrarĩ na andũ nĩ atĩ magũraga na mationaga title deeds ici nĩ title cia ndaya pwani ĩrĩa mũwe ĩrathirire mũthenya ũngĩ koguo ĩko biũ interested na kũigithia rĩu ndũkanegwatie title wĩna andũ ũngĩhota kwĩhoka marakũrutĩra title deed na ihenya mũno makĩria kũgwĩko wĩ interested na kũgũra Miami Gardens kũrĩa Matu Athina magotera horo wa VIP club. Yes. VIP club mundu enda kuingia. Wana wagura broti nya cia Miami Gardens urayo broti imwe tuhu. Bas. Ugure broti nya uheyo kimwe tuhu. Ofa ici tucirehaga eta njira ya kumotivate. Na kumucokeria ngatho na kumwira asanteni. Matha wa Ngoiri ni arenda mavuo nake. No rikana baroti atiriri. Riu ici thogora ici titada ya pwani. Yes. Ici ni 250. Ta imagine ugurite inyoka ne broti nyimo uguo. Uguo. Fine. Nikugate wagore nya wayo ngima mere ma 50. Ro ye mutethania theka. Ayo ngima mere ma 50 free. Riu reke gikuire. Riu ri taunona agigura emwe. Agururwe kene gicioke inyo guo. Ya taro automatically ingira. Wow. Good, so Matha wa Ngoiri nake arenda mafu. No riu heka undu twacirite nake. No tugucira. Ndio kaundu arikana kana. Aya ndio kurikana niko kwira baadaye. Yes, kwa hore ici tito cia ndaya pwani ira twarekire kudia just the other day na ndauga twathie mweri 25 no mundu renda wathie kuonerwo mugunda ani na ithu nikatha tuhe details ya mundu ugathie mweri 25 atume details by mweri 18 ni tondu andu meguthie thabari ni makoragwo na kariko. Good. Pastor no mundu ucio neragu walikana wendani mathire ndateire namba ngoretwo ngwetha nigetha uhe namba yake ya thimu. Aya he namba yake ndeke nikukuhe nda uko notify nikukuhe koguo tugatiriri. Aya chao siretia mafu kada muikiria tha ici matumire ici ne taito cia ndaya pwani turenda gukwira ati ndakurire Maryland twina Pastor Farothi no bibi nasema isha twina Farothi wa thayo Nasho na baada ya kugwira ri no timu sasa tuko na timu kubwa na reke gwire kaundu kangi ngona Reverend Kevas na Pastor Ngaruiya riu ni nawe turi hakize twa marehe hamwe mari riu. Yes. By the way ya adu moneka matiku adu moneka matiku mari uguo hauri tihega no riu ri iyo taito cia ndaya pwani Shiraumire cietare ici ni cia Reverend ni cia Dr. Bishop Ngaruiya ciake cietare Reverend Kevas mutoka murera ciake muthenya wa rucio kamondo ni turamwita nake okerisifu taito didi yake wajene yake ya mbeu oko inya cia ndu cika kuonekana na akurie huthu oko wendeti yaku mutoka igwire tha twikuhengi komo tukurera ciothe uguo na riu ri Pastor Ngaruiya kuma twarigana ri muthenya wa Sunday hari twari tuthie na ndwakihotire uko hamwe na ithui no ni twathire na njamba ino na thuri ange twathire nao na twari kuya gwitu kundu gwitagwo Kiria-ini kundu gwitagwo Kanda Bibi riu ni tura kwa maina ne Kanda Bibi kwa Pastor Ngaruiya ne kanywa baki na baile he marito to icenjia by the way he marito to icenjia he marito magi igwe gwitu ne kaharo Kanda Bibi kanywa baki in names he marito anga to icenjia riu ni twagithire na ithire gute maida hidi arwarite twathiete kumuona na thuri angi uguo na baro twakinake ona twagutereire na tugikora njamba ina hinya mani wow thuru ni uguo njamba ina hinya na ne njamba ngeni na ne ahonire na nyarathi na mbere wega twina kahinda kega muno na ndaiguire ngoro yakwa wega rikiguire ma kiguire mwana rero rinjiro nyoda guthikura thimu ni ngakinya kiroko ndimweterere ndarathimirwo uno na ndathimitwo uguo ona tukikira Miami Gardens uguo kirathimo tukira kithui ithu tu chojo kongo sofa so good ndacokia ngatho muthenya wa rucio na mugani ucio ri ni kumenya uri aretwo nyoneka ati tudithia kana itumano ruire horo riu Lego Merenderito riu ni arakuira nginya muratawe magurite nake ona kuu uri katiriri ndio twari kenda umo uguo ri unjire nyonekana kundu cingio kamanero ku studio nigetha ona makene nima
Good. Icio ciaku. Ndikucio tukurikiria Thank you so hau much. namba cia thimu iria ugwitia mafu nacio na kiuria kingi giothe ungikorwo nakio ni gucokerio 0798 008 0798 kana 0720 201 203 721 Cokera ringi na 0720203721 iyo ni ya Mr. Maina ya kwene 0798008008 uka inbox to wikirie mafu ukona kiuria kingi giothe ona kienda ya pwani gia site visit na maundu macio mothe site visit twithiaga Saturday. Yes. Matu Saturday to tiguthie no kuma Saturday riangi niguo tugathie site visit ya mbere Saturday no gotire no ere ngi koguo mundu ungienda mundu wa muthiire site visit ayario riu tene nigetha gatoro Saturday riangi kuma hau every Saturday twithia site visit. Good, thank you so much. Thank you. Tukira rwimbo muini wa rwimbo ru oke aringithie kibungo kimwe nigetha we karathi Theke tondu riri Goda kuina. So tuhero promo icio and then okay tugeithie ndagika imwe nigetha tukiringiririe. Yes, so murari karo hau tutithiete just 2 minutes tuhinge. Okay, murori pole ndi na director koguo ndinero turacoka riara-ini ngo expectaga rwimbo ruinaine tondu ni rwimbo rwatuma mugeni uyu aingire riu producer thi na mbere na rwimbo tucoka tuingire miario. Wow, thank you. Ndinakwira kamera yaku ni iria ndakwira kamera yaku ni ino. Riu urona ka urorete iguru. Wala follow instructions. Iri ona ndari kamera.
Ngwire agethiri aritu. Rĩu ni ũti mũgeni wa nĩ. Yes sir. Mũgeni ũyũ nĩ witũ na ndoiga kũgeithie. Nĩwe mwene rwĩmbo rũu. Tumanĩte na ũkũraihu hĩndĩ ya Kĩgoco FM. Nditigaga andũ akwa. Ndagwĩrire. Akĩonekana kana. Ũgĩtambia kuma Mũrũri FM tondũ nake back in 2011 ukiruta Mũrũri FM kiuka Kĩgoco ngĩmũgucia mena dimples na arĩa angĩ na rĩu thaa ici no ndĩmũgucĩtie akatamba tũrĩ kĩtibai ha aroneka kana ga cukuru na weru urauga atĩrĩ 2000 mena meke na bedi Nekendie kuga asa weta tie kumakio andu mekuga ate tukunge kihunjo kia andu mekuga atia I'm 31 31 yes aturoga wena 15 asha mwathani no yani ati ndari mundu wow koguo kabelia na kadari mundu mwahanana na assistant producer ni mwahanana Kweheri witwa divine connection ana hata kuona ugo kaberia au mena kirathimo guku it is a blessings ibuga atiriri mundu igeire na mutumia ni agereire na kindu kia bata no kure magire ruo na athuri ange makigia kieha tondu matietereire mahinda ma Ngai matongoririo neta maka na merireria ma mwiri na kuma hindi yo matio mena mwitoro matwarana maithori na ruo thini wa ministry haya riu koguo ri uno mugeni witu wa umuthi wa uria tukurikagiriria na Elizana Rumoro we haririe Friday na we uke haha na Elizana Rumoro ni toto diamu ucio magereire maritu me no yu angeithiri nyiri no akejitigira akuraia nyane ndenda komoria ciore igire akijango geithia twarira muchinga Charles Kingori ayoka kijana ni eri na nitaka kugeithia ringi no athire ihenya nginya mundu wetagwo twarira mamu wao ni mutuiroreri muno aratura na nja wa bururi ya guku na ageithike muno mamu wa Elizana Rumoro ona wa Gabethi mamu wao no mutuiroreri muno riu muhitu ni agereire ni ahiura gitio ni ngoma na ona ndona na ituhudike mine ona tari ona story yake guku yana korwo guku koguo story yake ongirwa YouTube ni ukumiona na story yake ndiari huthu andu ama mionete Barothi wa Thayo TV ri gwiciria nimo indo to iria ririe ciari ndito na nikio ngwenda mamenyane na mutungatiri Ngaruiya nigetha ambeli ga thabari keru ndamwĩria no rĩ ndeithĩkĩra gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV kuona ona Nairobi preacher was coming at night spiritually mwathani ona wewe ndũrĩ gĩcagwo preacher rĩu ona rĩu arata no Ngai nĩ amũrathimĩte na nĩ mũno mereri nginya wa Archbishop nĩgũkwĩrĩte no makĩria na rĩrĩa ambĩrĩirie kũrũmĩrĩra Archbishop nĩguo mũtũrĩre wake wambĩrĩrie gũcenjia tigwo anjĩrire ndũkĩgeithia mwĩroreri na kamera ĩno kamera ciothe irorire pastor mwenyaga kĩrore kũrĩa gũkĩroraga aya rora kamera ĩno mageithie mwĩroreri ndakugeithia muno we mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV o harĩa hothe ũrĩ good ndukimwira nĩ wewe niĩ njitagwo Bethi Nyakĩo ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na rũgano rwakwa ingĩanyu nĩ mũrũĩ tondũ rũrĩ thĩinĩ wa YouTube ya Barothi ũngĩrũcachi hau no ũruone ya no tũhutĩrie hanini nĩkĩ gĩathiĩte na mbere niĩ ndaingĩra wĩini-inĩ oro ũguo rĩ harĩ mũndũ wanjĩtire etĩte mũini ũngĩ athiĩ akaine kesha gwake rĩrĩa rĩu ũcio etĩtwo na nĩtwetĩtwo kesha kũndũ kũngĩ mwena Thĩka rĩ akĩnjĩra tũkwambĩrĩra kũu nĩgetha tũthiĩ Thĩka rĩrĩa twathire niĩ ngĩina rwĩmbo rwa maguta andũ othe makĩrũgama akiuga rwĩmbo rũu nĩ rwega rwĩmbo wainire rũkiuma maguta kana nĩ rwĩmbo rwĩtwa maguta rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo maguta producer nĩ ũkũrũcaria tũrĩkie narwo rĩrĩa augire rwĩmbo rũu nĩ rwega rĩ akiuga nĩ rwake arũthikĩrĩria message araigua tarĩ we wainĩirwo na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ nĩ ekũnjĩkĩra launch na ekũhe milioni 1 na mangũrĩre ngari ya Wish ĩndĩ ũguo yakoretwo yauma na magĩgĩbanga igongona onakorwo rĩtiagĩthire o ta ũrĩa akiugĩte ngari na milioni icio no niĩ nĩ ndaheirwo 100,000 ngiri icio 100 rĩ ndatarire na moko makwa
na kuma hau niho maundu makwa manjirie gucenjia tondu ni ndi nyumba guo ningi akirire ndimuone anyumirire ni aranjariria no we twi nawe ndurona ndakurio kanjira nduri kindu urona ti gukohoja ndi hakohoji okay when agukoraga physical no uria mwina ke ndarona na ndaramenya he mundu rakwariria ndeke na hindi yo ni ngombo na ndungata okay bishop riu nie uria oka ri anjiraga ni anyendete na akinjira no ndi muciarire kana gaka hi riu ngakimwira riu ri ni nduri woka kuri nie ta mundurume ubati uni face ojire oguo uroka we spirit niki riu twambicana naga nake muno tondu arenda gukomana na ndirenda riu ni ndonaga anyita guoko akajigirira haha oguo thithi riu ndaiguaga thakame kiuma tari kirurumo muhuyuko wa mai umite riu mutu ukiingira ndwara-ini ciake ni no ku faint ndafintaga riu uria twi nake riu kwa ni ndaringika haya tigira hau ni mekwirora rugano ruu ni ngukite kuga Bethi na Muini mwirorere nyimbo ciake kuria YouTube usearch Bethi Nyakio link ya rugano ruu ri ndagwikirira hau ni ukumiona link ya hau ona ni marahuka moka ruona marahuka ni mamenyaga ruona maringi maria mambia gutuma riu nigetha ate handu maigire link ya ndamatumira maigire kuri link yao marahuka marahuka ni wona ni marahuka baiguaga ni mamenyaga ni tukiingira maba kuingira haria na fujo tukiambia na ndigwa nguyindugora ni mambiriria lingi ndamuikiria iyo ni gukwirorera rugano rwake hau iyo ndamuikiria icio ingi cio ciretwo agatinda XYZ ri ndigana nacio iyo niyo ni marahukaga maigua kwagwetwa bathe ndukarigwo marahukaga atia ni wacio mokaga oguo Bethi ni Muini ingira YouTube yake ucarie Bethi Nyakio subscribe channel yake wirorere nyimbo ciake ni Muini wina kiheo kia goro na nijui ni njata yake yendaga kuiywo no na wera iyo twi kuna pastor hakuna thini wa ritwa ria Jesu na Biblia yuga thini wa Isaia 44:25 ni mimi Mungu hufanya wachai kuwa wazimu na waganga huwafanya wapumbavu na wenye hekima na rudisha hekima yao nyuma na kile twenda kwaria kuma muthi thini wa ritwa ria Jesu it's not by power it's not by might but through the spirit of God twenda kwaria muturire wa mwari wa ithe witu kuma muthi woini wake njata yake kihiko giake destiny yake I wish no etikira guthoma gwitu oroko ya thome onoko ni mieri iganona tutige ni athi murimo thini wa ritwa ria Jesu tondu kwi Ngai ucenjeria muturire wa mundu kwi Ngai ugarura gutira makania the covenant iria ciarutirwo mwiri wake nigwa raigirwo uguo kuigwa muhuyuko wa thakame matu ukiruruma mana ithuĩ twe mathagia Ngai no thingu no theru twiraga andu moka kanitha makarega oregete guka gwitu niki bwana asiwe kanitha ndo eri torici yakui ni kwenda pastor tukirikia ri wario kiugo muturire-ini wake na nijui maundu make ni mekugira witu ni mwihokeku yes guoko gwako uga mwathani Jesu muthenya wa umuthi ndenda kugukwo na kuregana na mahinya mothe na magongona mothe maria ndarutĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndenda gũtinia rũrĩra rwakwa na bishop ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩndamomora nĩndaragania nĩndathũkangia communication ciothe dhabihu zote walitoa kavara zote walitoa kindu giothe manengerire kana kindu giothe moire kuma kwi muturire wakwa ndaria gitiri na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria ũmũthĩ njoru ũini wakwa na rĩtwa rĩakwa na destiny yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani tũrĩa tũraga muoyo ndahoera mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatuanga na ndakiria mĩgambo yothe na magongona mothe arutĩirwo ndaria matirĩ na hinya toka zeka yangama shete bena maganda riba shata
Rakanda Bazeka, any monitoring spirit, any monitoring eye that monitor our destiny. I decree, devil, you are powerless. You are powerless. You are powerless. Urekerie wini wake. Kure mwamuhire Dakaina. Kure mwamuhire rwimbo wake. Kure mwamuhire muturire wake. Mumurekererie riu. Then the word to Jesus. I decree Jeremiah chapter 1 verse 10. The Bible says, see today, I appointed you over the nation, over the kingdom, to uproot, to destroy, to burn down, to overthrow, and to build and to plant. And this afternoon, in the mighty name of Jesus, I destroy, I burn down, I overthrow, and I uproot every kingdom of darkness, every forces of darkness, na ninajenga madhabahu ya Bwana juu ya maisha yako. Uibaji wako uachiliwe, nyota yako iachiliwe, maisha yako yaachiliwe, your marriage iachiliwe. Mahali walikuwa na kuclaim uoreke kwao na baadaye wazalie watoto, I disconnect you, I disconnect you. Any spiritual defilement iliachiliwa juu ya maisha yako, nimeikataa siku ya leo na nimetangaza ushindi wa Bwana. Nimetangaza mwanzo mpya wa maisha yako kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. And we bless you today in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, and in the mighty name of the Holy Spirit. Father, do we pray and believe. Amen. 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 May God bless you so much. Amen. And fight all your battles. Amen. And one thing I know, the Bible says, whatever man they can, so he is. So kutoka siku ya leo dada tuetekanirie na twambia karugendo ha ndo kona gitengera tari kuraihu. Yeah, rucio ngihota guka, you can come. Sunday tuko na worship Sunday na nikao turameta worship experience. Yeah, impartation and healing. Impartation ni kugatire kuri andu maga commission wo kuma Sunday, wajierewe na wafunguliwe na baadaye kuge na healing. Tondu worship ni tumaga ngoro cia andu ihone. Hindi Ngai ashuka kana Roho Mutheru ashuka, twenda gwitikiria ni gukagia no honio na ario othe mohetwo, ario othe maikarirwo ni maundu maritu tugatungana muthenya wa Sunday. Just join us on Sunday. We'll have a worship experience na tugaitikiria Roho Mutheru o ithenya riake o hore andu ake okombo-ini. And this Sunday wini waku ugaciarika weru, muturire waku uciarike weru, na kuma Sunday Ngai akohe kindu itaho divine connection. Na twenda gwitikiria mwaka utathirite no gatwira we mucogothe kana kurio thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Miaka thata wanu na mia uriguo ndinoka kuhujia no umenye ugo makwiraga umaciarire no ugo makwiraga ukome nao no mahikire thini wa thia ya kiroho mekaga tari practical. Riu wathi kurio ni mundu o kuria ni kora gukirimu kuria ni kora gukirimu we na mundu rauga ni kira kia mutumia witu yeah na ni twende gwitikiria thini wa Ngai ti tondu wa hinya kana hoti no ni tondu wa thakame ya gaturume. Twende kwaria ni kuri hinya. Don't miss kesha rucio deliverance Friday tuyaha parodi tucoka tuthikesha Sunday tuakona worship experience tuakona mwere wewe itwetwa Maserina. Oh yes, Maselina. Yeah. Ora winete. Nego tucereire guku. Nego tucereire guku. Na nuo gakwa gitutongoria hindi yo yothe. Manyitanire na ini age ana dona majira matigatira tondu kanyamune gathondekirwo. Majia pastor uyu turamjua. Na muini uyu agakorwo. Uyu agakorwo kuo. Ona ngenge ne age twena ini ta 15 aria join magoka. So join us not tondu aini tondu Ngai ni agatungana nawe na ugatungana na Ngai. And your life shall never be the same again. Wow. Na ndukama kio adu makugatia. Yes. Tondu wa bata muno ngitu ni agwicira. Haya, ngondo tunigithirie kifungo kimwe kia no ngurugama and then tuine kimwe kia maguta ngetha producer rekiri no rwimbo maguta. Haya, twende. No ngurugama nie ndigũthingitha, no ngurugama nie ndikwenyenya, ona mathĩna moka no ngurugama, no ngwĩhanda wega Ngai ngũrũthĩrĩirie, arĩa manahandwo nĩ guoko gwaku Ngai gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe manakĩenyenya, arĩa manatirĩrĩrwo nĩ guoko gwaku gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe manathingitha, no ngũrũgama niĩ ndigũthingitha, no ngũrũgama niĩ ndikwenyenya, ona mathĩna moka no ngũrũgama, no ngwĩhanda wega Ngai ngũrũthĩrĩirie. Daudi niwe wethurĩire
okugwa moko-inĩ maku gĩtũmi Ngai nĩ marĩ tha ona niĩ ndahoya ngwĩre oho mũka-inĩ maku Ngai wakwa ndatindirũka na ndateretha Ngai reke ngwe moko-inĩ maku tondũ marĩ tha nyingĩ ndikagwĩre arĩa me muku naniĩ arĩa marĩ ũthũ na muoyo wakwa. Wow, maguta nĩgetha producer arĩkie narua. Samuel atumwo nĩ Jehova Ngai mũciĩ kwa Jesũ agathure mũthamaki arĩa marĩ mũciĩ matiathurirwo no kamwana kamwe karĩ rũũru-inĩ ithe agĩtũmana gateng'ererwo goke nĩgetha gaitĩrĩrio maguta tondũ Jehova gathurĩire rũũru-inĩ agĩkambararĩria mũtũrĩre wako nĩũmũrathime na ndahunyũka nĩũmũcagĩra na ndarithia ng'ondu nĩũmũitĩrĩrie maguta mũtwe njetereire mũthenya wa gũthamaka ũkinye. Wow, njata yaku ndĩronwo na ndĩraiywo nawe wĩ mũrathime. Hena namba yaku ya thimũ he mũndũ ũngĩenda kwaria nawe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 42 49 67 0728424967. Yeah. Nĩjũĩ kũrĩa atumia aratakwo haha mangĩenda kwaria nawe makomente angĩ makwarĩrie nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu na nĩ megũgũkũũmĩrĩria. Nyĩmbo icio ciothe ta imagine nĩ ciake na nĩũigua mũgambo ũrĩa naguo ũmenye ngoma ti mũkĩgu nĩ aroraga kĩrĩa araiya ngoma wenye mũraga ngoma ta mũkĩgu ngoma ithaa kĩndũ original kĩndũ kĩramatũteithia. Rĩu koguo nyĩmbo icio ciothe nĩ ciake cia YouTube mũcarie Bethi Nyakĩo na mũsubscribe. Amen. Asanteni sana, mbarikiwe.
ũngĩenda kũrũmĩrĩra prophetic message ya Catherine Mwaniki part 2 ĩrĩa araririe ũhoro wĩgiĩ ngomi na maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa Kristiano maguo nĩ gũikara na kũrĩa maguo nĩ gwĩtigĩra na kũrĩa maguo nĩ kũranga rũgano rwake haha. Ningĩ no wega gũ subscribe nĩgetha ũhote kũrũmĩrĩra ng'ano iria ingĩ. Subscribe haha.